turathie na mbere na kuiga kariko. Mwiroreri, harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ gũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taito. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko, nginya gũkaga na ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio, tondũ ithuĩ Mariland Realtors Limited tũnyitanĩire na Faruthi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathie na mbere na kuiga kariko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project ito ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Machuru, ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Machuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakite kamucikari taya karima wega, mwacoka mũkairiga ningĩ wega, ndarũthĩrimo no rĩngĩ ndona jirani nake no kũrĩma. No ngora Faruthi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ, hau tũingĩrĩra gate-inĩ, no na gate yothe tũthondekete wega, ĩgathondekwo wega, mũgũnda wothe tũirigĩte, gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria ngane mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ, ngona nĩ gũthondeke wega. Andũ arĩa maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya Kĩabiũ. Faruthi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670 ũige deposit ya ciringi 100,000 ũgũra buroti 4 ũingĩre VIP club ũtugwo na buroti 1 free. Na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, wagũra buroti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainukia ĩka 3 na 2 mainukia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwena wa Matu. Igithia na Mariland na ndũkanoga ũkĩmetia taito. Hũrĩra Faruthi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Mariland Realtors Limited, taito no nginya. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhariga 5, na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service nĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana OK deliverance service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya, nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na Ninmo Hotel. Mũrĩ anyite ũgeni, ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber.
Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro bogai ne mashokyo Morea waneka mwadi nyondo wito Wera muthirua mutharafa Gatweka shiariro riorea darie Vakame ya muro wegekera Mwishoke gireko itogai Rehu tumabone wega waku Tubabero kama eme mwoyo Nikutia Guthaye Gutogeria mwathi Dendagatho Wego wakumoko Rokogera Rasia kumwathani Neshia tene Momori waro vigororia Rodi vokanetie nedewito Dunasya motamayo wagedaka Yeshari vanyo nairia siya mogoda Reungo hotewo witafafa Yumwe wagai a shiranero Gete kamwanoro oguto Dieni egatho mamorogo Nikutia Guthaye Gutogeria mwathi Dendagatho Wedo wakumoko Rokogera Rasia kumwathani Neshia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Haria haregeku gatora muoyo Odweta gitonga thine waku Irathimo ciothe niengegwatĩra Mũrũgwo mũcamo
tagathira mugaruri waro yomi wito reuto inagarwebo rureshama mugabo wairomo shitonewe nikutia gukalaye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera vasia kumwathani nesia tene nikutia gukalaye gutogeria mwathi denagavo wedo wakumoko rokogera vasia kumwathani nesia tene. Oh my Father, nĩ wega gaturume ka ũthingu muthamaki wa riri wa gũtĩo gwĩkĩrĩrwo kũgocwo na kwambarario mĩaka mĩingĩ ĩkahĩtũka ũtukũ na mũthenya na nduma na rĩera mbura na ihuhũkanio Jehova no ũgatũgitĩra no ũgatũtoranĩria no ũgatũkĩria mwaka ũgatũhe mwaka wa 2024 Jehova na gũtũngana kĩgongona gĩkĩ watũheire gatũrũme ka ũthingu nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ mwathani Jehova Ngai we nĩwe wĩnyitagĩra na nyũngũ yaku we nĩwe mũmĩtang'ũri mwathani na ndũngĩũria ũkĩũria ũndũ ũcio Ngai tũgakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩire mwaka ũyũ na Jehova ũgatũhotanĩra na ũgatũgitĩra na ũkonakanĩra ngoro o ya mũndũ o wothe mũthamaki wa riri Jehova ũru wothe ũbangĩtwo mwaka ũyũ nĩ ũĩ wega wothe ũbangĩtwo mwaka ũyũ nĩ ũĩ na koguo maũndũ mothe tũkerekereria na kũrĩ we mũthamaki wa riri na Jehova ũtũme kĩgongona gĩkĩ kĩihũrwo nĩ wega waku ũreke tha ciaku itwarane na ithuĩ mwaka ũyũ mwathani ũreke mũgambo waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku ũkinyũkanie hamwe na ithuĩ nĩ tũĩ kwambia nawe nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno nĩ tũĩ gũtwarana nawe nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno makĩria Jehova twahoya gũtwarana nawe Jehova mũtũra muoyo Jehova nĩ twagũthaitha toguo mũini wa rwĩmbo rainire arauga twahoya gũtwarana nawe Jehova twagũthaitha ũtũmũrĩkĩre na ũtheri waku mwaka ũyũ ũtũtongorie na ũtũmenyerere mũthamaki wa riri na ndahotha thikĩrĩria neroreria itũguo rĩa guothe marũma tha cia rĩtwa rĩaku ikorwo igũrũ rĩao ũtugi wa rĩtwa rĩaku wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao aya ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa school fees aya ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa mawĩra aya ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamaikarĩire nĩ kũrĩha nyũmba na maũndũ mothe aya cinamĩte tondũ matirĩ na maratathi ma kũruta wĩra Jehova wĩtĩkĩre kũmonekanĩra mwaka ũyũ wa 2023 24 mwathani nĩgetha tha ciaku itwarane hamwe na ithuĩ na wega waku ũkinyũkanie hamwe nao na ithuĩ nĩ twahotha na kũrĩ we mũtũra muoyo twenenanga na kũrĩ we Jehova kĩgongona gĩkĩ twakeneana na kũrĩ we mũthamaki wa riri we waugire tũrore mwaki wa kĩgongona ndũkanae kũhora Jehova twerekerania na kũrĩ we nĩgetha ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra naguo wega waku ũigane studio no mwathani o kuma rĩingĩrĩro Jehova na wabici ciothe twahoya gũkorwo gwaku ho gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩgetha ũtugi wa rĩtwa rĩaku wonekane ũhonie ngoro cia andũ aingĩ garũre meciri ma andũ aingĩ ũkũre ngoro cia andũ aingĩ na Jehova warĩre mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Morali wa Farondi wa Thayo TV and Happy New Year. Happy New Year mchungaji. By the way, Happy New Year. Tuliganĩte last year. Tuliganĩte last year. Tene mũno kwaja. Tene. Tondũ tuliganĩte studio. Atĩrĩrĩ, tuliganĩte mweri kĩndũ
I don't know, but tondu ndoimire guku mweri twero ngithie 12 twiriganite Wednesday ya mweri 11 not 11, let me see. Tondu mweri 12 ndari naguo twiriganite Wednesday ya mweri 13 or 14 now 13 or 14 of December. Na riu turorete 13 of December twari na mweri mugima tutonanite. Wow. Oguo ngahinda we actually kwari mweri 13 of December. Yeah, it was 13 of December. 13 of December. Niguo twire gai. Yes. Na ngoretwo ndi mwega Jesu mwathani. Amen. Na ngakinyirwo nĩ tha cia Ngai. Na ngĩkorwo he hĩndĩ twanatwarana na Ngai. Reboro nĩ mũrata waku akiuga atĩ nĩ gathabarĩ matwaranĩte na mwathani. Na that December no njuge nĩ ndatwarana na Ngai. Yes. Na Ngai anditũhĩra. Na Ngai ahũthĩra. Gũkũhũthũ gwĩtagwo atĩa wepesi. Akoritũhĩre mwena ũmwe na acoke akũhũthĩrie mwena ũmwe. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no tugi wa rĩtwa rĩake. Na nĩ warika kaũndũ karĩa ndagĩkwĩraga ũrĩa kenjerire ndakũnengera mĩeri 24 bundithia andũ how to have a crosswalk with me. No ũndũ ũcio nĩguo ndagĩkwĩra Ngai akĩnditũhĩra. Agĩtuĩka serious mũno. Agĩtuĩka serious mũno gũkĩra ũrĩa anatuĩka serious. Anatuĩka serious nani, but this time loud nĩ atuĩkire serious tondũ nĩ ndikaona tũgĩũka kũrũga mwaka akĩnjĩra maũndũ maingĩ na nĩ ngũcio ndamaririe December yothe na ngĩmaria gwitũ kanitha-inĩ marĩa magũkora andũ na no tũkũmaria mũthenya wa ũmũthĩ na agĩcoka akĩnjĩra mũtikanjoke ta kingdom anjĩrire ta kĩgongona gĩkĩ ndambararirie hana ta Ngai mũnyambĩrĩre mweri 1 nginya mweri 7 igongona rĩa kũnjokeria ngatho tondũ mũteng'eraga December kũrora kĩrĩa njĩkĩte thutha wa kũnegenia mwaka mũgima ndũnjĩkĩire ũũ niguo twathi gucokeria Ngai ngatho no turamucokeria by the way but Biblia yuga mimi ni Mungu hunena mwisho wa jambo nikiwa mwanzo koguo Ngai akĩnjĩra tucokerie Ngai ngatho kĩambĩrĩria tondũ we athiĩte na akarĩki mwaka na agoka kwambanĩrĩria na hamwe na ithuĩ na so ũndũ ũcio ngagĩcokeria ngatho Ngai na ngakĩmũtĩa na ngakĩmwambararia nĩ tondũ wonene no hoti wa rĩtwa rĩake na ũrĩa Ngai aragĩthiĩ na mbere gũgĩka bũrũri witũ wa Kenya twagĩkĩmũcokeria ngatho na tũkamũtĩa nĩ tondũ wa hinya nene wa rĩtwa rĩake. Amen. No ageithio ni mundu wetagwo Eunice. Wow. Eunice yakoragwo haria Kenyatta Road. Haria Proton. Ari gakoretwo cutagira movie. Oh wow. Na ndarame atu mithambo-ini. No we ni ageithike. Okay. Ageithike muno na menya tu mithambo-ini. Tukumwariria toima haha. Ni arega kunjira turi mucerera nawe. Wow. Na hau uguo. Thank you muno. Ndoni ne gatura gathaka. Eni. Tukumucerera nawe. Eunice no ageithio ni Pastor Ngaruiya muno. Na tugucerera na hau. Bambe uthikiririe show. That's true. Joka twari baadaye. Yes, ni mwaka wakwa urambiririe wega muno. Na ningituma ngitwo ngeithi ni mutungatiri wa kuria JCM. Wow. Na ni jumwa akona ke muthenya wa Friday. So akona ke muthenya wa Friday. Na undu andu ingi matoe ni ati ni murata wakwa muno. Muno na andu magikumurika we kuu. Andu me bara nyingi muno. Tondu mundu wa kamera amurika topic no gucenjia acenjagia. Ona he handu ndatumirwo mbica ati ya puragia na mbugi. Nani matigage ngui wetinjaga tondu riri. Nimuramenya ni gucio tukiranĩtie na Ngaruiya njamenya nu. Ndiuga ni we. Ngira bado gukwira. No tira wahota kujia Pastor Ngaruiya wambia bara December kana kiria tukiambia mwaka. But macio mothe. Bahati producer taira mbica otherwise. Andũ macio mothe no ndonire na ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩkiuga Ngai atũme o ringe mwaka ũngĩingĩra mĩtambo-inĩ rĩ mũciĩ gũtiagĩte mbica ciaku kĩndũ 40 almost 40 tondũ ngĩtigĩrĩra last week kwarĩ na mbica 29 ngoja he handũ bishop augire gũkũ tũtiũkĩte brabra ngona wa maka ndio kana wareta kale vokau acha ndio gari go kila TikTok tondu wa makire
Woetwo urorete kamera mundu wa kamera ni akomurekia muno wa maka mathara maingi muno ungira kabisa kau no wiro wa suspect no ruga kiagera wadada uga wadugu ndine gutumira wa nguo nguhekana ndio ngirithu tutika ko ndejaga ndu wa makire muno ngira kabisa kau umakite nginya kwaje gekiritwo TikTok karengetwo ke hau umakite muno ndio mahitagia muno watu wanakoseanga sana ndio ile ndoraga bijaya kidayo ni ndio ndio yani ngudo kaura bisha ori ya ndoretwo zero kuona ni gaire teria bisha bro dize tikana gaire mwe hokeku anyway riu koguo mwaka wakwa rakiambirie wega wow. Gacokeria Ngai ngatho ni tondu ni twatwarana nake wega last year amen ndino imajira-ini ciake otiga nini marendaga nyume njira-ini ciake Ngai agithara wow koguo akimucokeria ngatho hindi mwe Ngai onaga wi hakuhi kuraga kweheria ya kweheria sin-ini agaguthara tondu Ngai nakweherageria nginya arata aria utarenda kweherera iwe mwenyewe kuona mundu ndari meherera reke ndimwehererie nyambe ndimuhithe kana ingehera ngeirio wow aingi muno ndigetia ni ndinanyita riu nduri na arata utigariria nini acha ni ajehera ngeiria ingi atigetia nini ndia muri atigio mwe o Jesu thina ndirira ndo atiriri marabatara murata Jesu niguo na ni undu wa bata muno yes na ngagicokeria Ngai ngatho niguo gukuona wi mugima ona eroda witu ndimwirigite ndirigite kumuigua eroda ni twari nake iyo handu na tutihotie kwarangia muno tutoi na ihenya koguo nake akoretwo mihango-ini ikindu ni ena kiria arai na candidate koguo ena twins no ni baba twins ni ndira kimaingiria cukuru ni maingira form 1 ni kirathimo muno ici ni mathanduku ngamwe ukuite mukondoro akaithie ngorogo hana uguo ni ngorogo hana ati tondu na ciana 16 no ni ngucokeria Ngai ngatho ni hotete gutindikana ciana 11 no njuge glory be to God amen ni njui hindi nayo ni ugutunga riu ona ndukimwona na thuti na tai atiriri ria muni andu yukite na mukondoro wi mugongo ndiame ati kwega mwemanite mwana wa ciku yukite na ithanduku mwemanite thutha riu hego kinya ni hau gutire handu taingagira so ero ndo menya ndie ndikuruta nguo menyaga ndu aje kwita ire ithanduku uguo mukondoro na ngere ni iria na wa ciku tari ndu igwe ni twins na ngere ni agukamira iria ndoja mathathia ciku na ngere ni agukamira iria Nuri na meri ithanduku anyitanitie na bucket ni ithanduku na bucket agotha mukondoro na waciko taguo by the way ni twins yukite uguo Machakos country bus kumbe komba kama koji ni yukite uguo riu guguo menya ayuka kuga kayo thimo riu ndio kora igete thimo nayo na ngiyo ri no ega iyo na mwaka mweru nigetha ahota kumicenjia tondu yo ni aikara gitugehereria thimo rocukene Nderio ni mundu yatumirwo kiama ni riri ni mwana wa ithui twakwa ria Dion aranjira utige anwa Germany anjira uthiwire barothi atige kugagira Mr Maina na mwana wa ithui twakwa ma Germany wa kuria Dion ko ni Dion andu makiama anjira uthiwire barothi atige kugagira Mr Maina mundu acha ni akio gwe abia mugurie tha area tha iriterie tukona cio iria area the gear acoke amugurie thimo ikuhuthira gear tondu wa mugurire iyo we nayo ri egwiciria no ihuthire gear sikuguri amuteithiririe mwana ucio nigetha ndu ucio twikio ri turore maundu macio muno mugako mwako tutirende maundu maingi mwako uyu ni wa thayo na tugagicokeria Ngai ngatho yes no ni ndagitetera mbere ya Eroda tutunganite cio ti murugamo wakwa ni murugamo wa ndungata ya Ngai muratungania nayo kuite bucket na mikondoro kuria kamukunji
kire kigenagia warikia kurera ciana ri he ungano thiraga tutungana nayo na matrix kuria kamukunji na ngereni ya iria tondu maita maingi kuria bucket ni cikuangaga cukuru ndio maratitimorana na kinandu na ni horagia mai kugo menda ngereni ya iria yes kugo afu no mekebero kiria na kiuri no me no nginya ndikithie ciothe maritwa fulana maritwa bucket maritwa kiratu ritwa riu ua mutinda rugamite raini ya maritwa nitu kwina raini nyingi muno cikiri kuo mundu athi akora handu raini kwa mathanduku ria ndikwo ritwa thogithi ritwa fulana ritwa kindu giothe nikira ndikwo ritwa gugu no nginya athi akare raini na ndungehetuka akaria ko niki mutarame mutinyonaga Ngaruiya rainira ndiamenya gwo ngimirikia ira baje tango batoto riri ngaraini ya cukuru wega biyo ndora mwana cukuru ni kumuthamia ndira muthamagia ngithie kurikia ri gutire mundu uramenya ni gwitua maretua matiranyona matikandugia raini haria ngithie kumirikia ni gundira mekoje ndiroirwo na ndiratoro hau ndiranyua cai wabici inde bazara urire ndo bete bala beri raini Ninde athire kuria Kanjeru hai girls ndakinya Kanjeru ri ndaigwa madam wacia njira ngai basa ajite Pastor Ngaruiya ninde muthikagirira muno mwina referee Kevas kuria kwa Prophetic TV ndahorera ndahorera anje cukuru no itu njega ni kona swimming pool na kinando nando anyitire ogeni na ngai arathime mwari wa ithe witu ucio na njiria ngogeiri muno we basa wako yacoka ndamenya ingi secretary wako ni atuthikagiriria muno ndacoka ndamenya murutani wako ni atuthikagiriria muno muno ndacoka ndagethi kuria Mary Hill ndiakora mwari wa ithe witu ututhikagiriria muno muno na ndamenya ego kumuthi na no angeithio no atoro wa matha ajora kemeta boine ndaitheka muno so atoro wa matha ni twacokia ngatha riu tuge atiriri ngai ni akoretwo mwihokeku yes kugo he hindi urikana karekera ukaririkana wa kinya ha murango rukamake ithu aho no kutuga all things kwaja kuma hau ndamenya uginya ni materefa ginya ndia moria riu materefa ri materefa ndabite kumenyana namo waje riu me ale tutire na si tatagi makanye ule principal ali yake wow no ndakenire muno muthumio mwara sabira anyitire andu aginya wabici ndianyurire cai staff room riu ikara wow rigogo geithike muno na kuria riothe maturumagiria na magatuthikiriria ona timu itu iria raturumagiria last year ndiramona guku akina Gladys Mataki na ma Queen Maleki Hanani Shiko Kafiria ayo the dikashiko kafiria no tuguragira mai ma tunyua haha gwiciria niwe no tuguragira mai ma turanyua haha na kina Sara Mbugwa Elizabeth Washira ayo the turali na Lois wa Maitha Magi WW na Shiko FM tare nyakanyaka kina Regina David akina Priscilla Muraya Phyllis Mugokwe guko na kesho athire ko Phyllis ari gathi gukwa wike ndageria ndoga mwe gicwaini ndaigwa no athi gicwaini na no nya maundu make maigwa makao gicwaini ri wenda thiaga ndiani athia mwe no ri ongi mutigacemanie watamu ni ngugu ari vice versa wathi watamu akaroga ndiani Queenesta nake guku Kenya aiya Queenesta datigire ni aroka na pole sana tundu oakinyiria akirwara turaririe nake ira kuma ri okire 16th of December ino rajuri horo wa Queenesta ndamwira atiriri ni ndatigire Farodia njira ni aroka na guthi cool Paris no rukumania hau na ni magioka no ni ndi ndage communication nake turaririe nake ira no warahuriire kuri tungimucaria riu riria gwiciria aiguire mwiri uru ri na agikoma nginya thibitari andu ake makiamba kuoya thimu ciake nigetha mbe ahone koguo no shizoke nao na warari cover turari nake muthenya wa ira na pole sana Queenesta gwici no ngahi ucenjia wari ara kana ki ndukamake maundu ni mekwagira pamwe bag na kina Njagi Siribe asante sana mundu wetu Shiko Kafiria yes no tukuragira mai ma tunyuaga haha every month na no ga by the way mutungate mwaka uyu taru Shiko Kafiria mai ma mothe manyuago haha gukihunjio no okoragwo agurite ndikite kirathimo ne kirathimo ne kwigatira kirathimo that is it riwe na no uge atiriri show ino tondu actually twina week ino na next week ithari ya keri koguo no uge atiriri Farothi mutinjitikiria mieri iri ndihe ithari ya keri sure
koguo no uge oguo na nĩ njũĩ ũgũtũkinya gũtũkĩra 0798008008 ũngiuga mwako kana no halo ũngiuga mwako ũyũ wothe nĩ ũkũrĩha ithaa rĩa kerĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ na Ngai witũ ti mũicĩri reke ngwĩre nona mũndũ wothe ũrĩhagĩra kĩbindi kiugo gĩgĩkinya ũguo andũ mauga nĩ marathimwo rĩ andũ a Pastor Ngaruiya kwamba kũrathimwo rĩ kĩrathimo gĩthiaga kũrĩa ũrĩa ũtũmĩte Pastor Ngaruiya aikare hau ahunjie ndenda gũkuonia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo mũtungatĩri oyagwo sadaka no kĩrathimo kĩrĩa gĩothe andũ makuga nĩ ndarathimwo Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu thengi gĩkinyagĩra ũrĩa ũrũgamire thĩinĩ wa kanya-inĩ nĩkĩo Biblia yuga arĩa mbere kũhanda makoma arĩa mbere kũgetha Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ ona ũngĩaga gũtambũrwo ona ũngĩaga gũka hau uge atĩ ciko kabiria no ũgũraga maĩ maya Ngai no akũmũrathima automatically because that is biblical and that is a principle cia kĩroho. That is it. Koguo na thank you muno Bishop David Kamau ona Penina Benjamin na Abraham Rireli timu yothe ya last year kuo ndio nĩ mararugirie mwaka wega kina Beth Maina santeni sana hope gũtirĩ ũragũire andũ mahonokete thutha ũyũ kuma bana ya Israel ya biali andũ mathirenda itherũ we ule wakamwira tuigirite thiini wa muthenya wa bata muno makiria uturete ito itu irauga is a prophetic word for the new year. Sure. Koguo niguo ndebikare hau tondu hari kiugo gikurekereria ni ndungata ya Ngai kia mwaka uyu no kwena karamu na karatathi umuthi ni kwaraniri turaraniri tondu prophetic ndenda maundu maingi kwena karamu na karatathi nigetha maundu maya wandike nimo magugukua mwaka uyu wothe no rikiriria mwaka wa 2024 ona kwina makumbi na mawurito maingi muno Ngai ni akohota kumakua ni tondu wa tugi ucio wake na marikie maria hota. All right. Riu akamwiria ngenete ndungata ya Ngai nigetha arekererie unabii ucio wa mwaka uyu wothe ugithagathaga na karamu na karatathi no wega by the way ukona ka diary kega tagaga kandikitwo Farothi TV gakwandika noti tondu mwaka uyu turenda ukorwo na handu ungiandika noti tene urandikagira karatathi-ini koguo ndungata gutireci noti ciaku wega cenjia na 2024 capture your notes very well handu ukoiga atiriri riu ona diary iyo ri ukwandika ati ici ni notes cia Pastor Ngaruiya kihunjio giothe kia mwaka ucio ukamiga hau koguo wanda kaundu nirithia ukariba haria wandiki. By the way ono ko nduri wira na nduri wikaga ndionire Farothi ni arethera andu opportunity ni ndacio ndio wa post wagirire kunyita ujio maya mothe condense umandike ifuku na wahota kwandika nginya 4th generation. That is it. A simple thing. Nyita mahujio macio mothe mari okuoya January, February, March ukauga January na February riu na ifuku rimwe January na February na March koguo mwaka ugithira wina mafuku mana na ni ugutwika a writer and a good blesser. All right. Na ni njui Ngai ni agukurathima na ni agwika maundu mega. Amen. Reke nguhe ndumiririo igiri ithatu hacia kiwonjoria na no wega nguririkania ati kuria gwa Cool Palace B&Bs no marathi na mbere na kwamukira ngeni thengio ni ari othe marari customers aitu kuria Cool Palace B&Bs mweri wa December family nyingi ni irokire muno makiria na no marakirire bahati ya kugirwo airport free of charge ni ngari ya Cool Palace iria ikoragwo egwetereire na ofeo ni iratwikire extended riu wakinya Kenya urigiragwo free airport ni ngari ya Cool Palace B&Bs Limited iria standby gutigirira ni ya gutwara ni ya kugira airport wona wakinya gutwara kuria thiini wa nyumba cia Cool Palace B&Bs Limited. Twina nyumba cia 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom ni undu wa family iria roima nja wa bururi na ni irenda handu ingi ukehuruke Nairobi itekugia atata na mama ni uru muno wirage uthiae gucera kundu umite murimo woka uingire kundu ukore muthuri we ni ambia kurara giti-ini nigetha uheo handu ungikoma undu macio tigana ina mwandu ni muratutanga ni uru muno utweke ati bio muthuri ukoma giti-ini tu tata wa murimo ni akinya tata wa murimo utiga mundu macio wona wakijari hurira Cool Palace tigana ta tiga utindo giethere akazi ni ciaku ciageire mici maikaraga 1 bedroom uguthi gukomaku ati makome giti-ini we ukome tu no umite majuwe Cool Palace marakuhe a fully furnished house ina kidogo toriko kuka ina fridge ina microwave blender jagi ya kuyuhia mai birika anything thermos
kindu giothe gwa gwithamba, towels and so forth. Na ginya kwina TV koguo ciana itikũmboeka, na kwina wifi, na nyumba ici ciothe ci kundu kwina lift. Koguo kirio gwika ni kwaria na Cool Palace 0748 999 0748 my inbox makuherate na wana waikara makiria ma wiki ni ura qualify kuheo discount. Koguo no wega waranirie nao immediately nyumba cio ciero Isambu kuria Rwaka, Kiambu Road, Bypass, Social Estate, haria ukuigwo kienda matuko mari ukuigwo kienda guikara na macio mothe ni na wakinya airport uragirwo na ngari tu na gutira makania kana urakinya thaa 5 cio tuku thaa 7 cio tuku thaa 9 cio tuku anytime any minute ni megukomba ikugira 07 489900 07489900. Oni mwaka mweru kabande mwire ma kaba kwerwo mana mwaka mweru hii maneno ya kunakuja una we nikio Cool Palace marokire nigetha thie gwika ati maru macio undu cio kuria kwa Express Terrazzo Center ni njui miako ni cokereirie tu January miako ni iracoke we urakaga furati ni njui ni ambitie guthie na mbere we urakaga bungalow mansionate andu maraka kindu gigwitwo makanitha mikawa miako ni cokereirie tondu tu January ni njui ni urabatara Terrazzo nigetha wikire stairs ini faranda ini corridor ini kuria flat roof ini and anywhere else urabatara gwikira Terrazzo. Express Terrazzo Center niyo supplier ari nene muno thiini wa Eastern Bypass na gutiri handu matangioka ginya Naikuru ginya Naivasha anywhere in this country nimekaga installation na nimekaga reinstallation ya old Terrazzo ni maguthambagiria Terrazzo iho nguru ikagia na riri na torugu nimekaga delivery handu hothe na material ciao ni cia quality kirio gwika ni kwaria nao 0798 333 0798 333 ndikiririe na mugunda kieya kiharia mugutha andu ingi manenda na maneriria guikara Ruiru kwanja mugutha tondu ni gwa itonga riu yake hau kirendio 4.5 million kiri kilomita 3 na mita 700 kuma Thika Super Highway. Mugutha witagwo mugutha wa Kabogo mugo uma Ruiru uthie hanini wingire on your left 3.7 kilometers from there hena kirendio 4.5 million na reke ngwiri he neighbor ni MP na ndikumonera haha neighbor ni MP wega tu muno makiria wakite hau mbere ugucoka mwana wa Spa Mall kana utanakinya Spa Mall ndugakinya Spa Mall hau gweyunire hau gweta mugutha wa Kabogo guthienera migwaku actually kapatikanira ingira ka guthia on maguru ri ni kandagika igiri kukonge guothe nira na coco witu korogwo kuria UK na nderegete konjariria ni ndagiraga marigo ma children home na hau ona kabara kau nakete muci munene hau hena andu ta Jugush maikaraga na hau comedian Jugush comedian ikara na hau hena andu ngo maikara na igwa MP aragikara na hau koguo ni muguthoria wa itonga riu ri handu hana uka wake muci waku wa guikara na kia kiundi kirigire kina perimeter wall na niki muthuri murata wakwa koguo ni kindu genuine tu niki muthuri murata wakwa na ni wakiri koguo ni kia very genuine kiredio 4.5 uka inbox twaranirie umenye uri gukiriha 0798 008 008 0798 ukawikare gwa itonga uriganie nacio na to gikigure ureke giikare hau o itonga icio igakwira ucienderie hota wakorwo gikiendia milioni 10 within no time koguo kiredio 4.5 ukatwaranirie nigetha icon gukiende ki hau mugutha Ruiru na ndakwira MP wakite hau mbere na itirio heagwo ngano wingiti ni agwa kuniro na kwa MP ni ukwenda kurigania na MP uka inbox yako yes uguo niguo kuhana na otogo ndama gwetera mundu ngenda kurihera program eno ithaa ria keri eguka namba-ini ya 0798008008 kuona ithaa ria keri ririhirwo nginya next week koguo riu no wega tukimenya ati ithaa ria keri ni turabatara ririhirwo mwaka uyu na kirio gwika mwiroreri ni kwaria nani aikono wende uko wi party ale mekuria ithaa ria keri twaririe na namba iyo nigetha undu ucio korwo mwega tuingire thiini wa prophetic word for year 2024. Wow, to God be the glory. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na tondu wa tha ciake. Ndaguthegeithia o ringi mwiroreri wa Barothi TV. Ni njui ni gitio kinene muno
Barothi andũ aya kwaranagĩria nao no tũtiĩ twatũngana. Sure. Ta ũgwĩci mũndũ ta Fresh tũtiĩ tuonana nake maitho kwa maitho. Mũndũ ta andũ aingĩ nĩ tũtiĩ tuonana. But kũigua nĩ maragũthikĩrĩria andũ acio othe, may God bless you so much. Andũ arĩa tũrĩ tũngana nao nĩ a Bishop. Na nĩ twathire kwao. Twĩ nawe. Haya, kũrĩ andũ tũtarĩ twanana nao akina ZP othe tondũ tũtihota kũmagweta marĩtwa. May God bless you so much. Na Ngai amwĩke maũndũ mega na Ngai atongie ngoro cianyu. Anene othe a thirikari, God bless you so much. Borithi arĩa othe matũthikagĩrĩria na jeshi, Ngai witũ akĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega na Ngai amũkinyĩrie ũtugi wake. Mwarĩ wa ithe witũ wa kũrĩa Jomo Kenyatta Airport etagwo Irene, God bless you so much. Nĩgũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria mahinda mothe na gũkorwo nĩ ũratwetereire na njĩra ĩgwete mũno. Ngwĩciria marĩ okũu me harĩa thibitarĩ, no akoragwo kũrĩa thibitarĩ ya kũrĩa nĩo atũthikĩrĩria ndĩka ĩno. Koguo ũndũ ũcio ngatia Ngai na ngacokeria Ngai ngatho. Ndoka mũndũ wa Ngai na nĩ ndĩamenya Ngai witũ nĩ akũigĩte wega na tuoka tũrĩ ahonoku. Baruthi he maũndũ ngoretwo ngĩaria kuma last year, maũndũ marĩa Ngai akĩnjĩrire it will happen. Na njĩre andũ a UK meterere heho na mĩa matũraga kũu na kĩrĩa na barafu nĩ meterere barafu ile itagwa kujia January haijawahi ionekana na ngira andũ horo wa earthquake accident kũndũ guothe na mbura nene na maũndũ mothe mwaka ũti atĩ ũrĩa wagũthekwo mũno. No rĩu he maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha mwaka ũyũ tũkuo nĩ wega wa Ngai. He rwĩmbo wanyinagithia tene rwĩragwo ngũmbũka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ magegania meko thĩ matarĩ meka atĩa matarĩ moneka. No tũtigũkuo na mathagu. He maũndũ marĩa Ngai we abangĩte nĩgetha ahote gũtũtongoria namo na nĩgetha Ngai ahote gũtũkinyanĩria namo. Na nĩ twacokia ngatho Reverend Ben, Bishop Ben. Tha igongona rĩkambia thaa 4:30. Igombe rĩa Ngai rĩrahingũrwo Friday no? Thaa 4:30 mathaa ma Kenya. Koguo nĩ mũkambidi mũkĩre tene hanini. Toguo mwokĩra mũthĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩhingũra ikombe rĩu mũthenya wa Friday. Na koguo Ngai mũrathime tugakorwo tukĩrugĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩteithia andũ na tũgĩtengera tu peke yake. Rĩu ngĩrora kũrĩa kwambĩra ngwĩciria no iguire mohoro ma kũrĩa marendio-inĩ thiĩte gũthikana kũrĩa atumia magoka kũndĩrĩra kwambĩra magĩaga twana tũingĩ mũno na matirĩ athuri na nĩ wega tũmaririkane. No ũndũ ũyũ wothe nĩ ũroka gũkinyanĩra. Ndĩrenda kwarĩria andũ ũhoro wa prophetic word of the year 2024 na nĩgetha tha cia Ngai igũkue na nĩgetha maũndũ mothe makwagĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Barothi ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ tũĩ ona korwo nĩ kwaritũha he maũndũ marĩa matũmaga maũndũ mahũthe thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na maũndũ mangĩ twanakorwo tũkĩaria nawe kama by the way twanakorwo tũkĩdiscuss twanakorwo tũkĩmaria no tũkona tarĩ ũndũ o wa kawaida tarĩ ũgwĩkĩra na tũrekĩra na hinya. But maũndũ maya nĩmo Ngai arabatara tũkona mo the year 2024 na nĩnderire andũ tũkĩrũga mwaka nĩ mwaka wa favor na mwaka wa grace. Na favor na grace irehaga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ irehaga magetha, nĩ irehaga umithio, nĩ irehaga gĩkeno tondũ grace na favor nĩyo source ya maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo. Nĩgetha Barothi studio yonekane kĩrĩa gĩokire nĩ favor ya Ngai na gũgĩkorwo no tugi wa kũmĩrehe nĩgetha ĩciarĩke na nĩgetha ĩgie moko-inĩ maitũ na nĩgetha tũkoragwo na handũ ha gũtungatĩra. Na ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho na ngamũtĩĩa nĩ tondũ wa year 2024 Barothi nĩ ndikũpromise andũ ndĩmere this year is good. Mwaka ũyũ nĩguo wĩna moritũ maingĩ marĩa tũtarĩ twagerera. Na ndimo wĩna maũndũ nĩ wona thirikari ya Kenya ũrĩa nderire andũ tũkĩrũga mwaka nĩ tũgũkorwo na affordable housing ta iria irendio kũrĩa Naikuru itirĩ na goro 4.5 million. Yeah, it is 4.5 million. Na njuge atĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩgetha ũhote kũmenya atĩ maũndũ maya mothe no nginya matũkore. Nĩ gũgũkorwo na ndigano nene, nĩ gũgũkorwo na separation nyingĩ mũno, nĩ gũgũkorwo na cietagwo atĩa earthquake nĩ ndaciarire December na tũkĩrũga mwaka, nĩ gũgũkorwo na mbura nene, nĩ gũgũkorwo na andũ aya maikaga kũndũ gwĩ theruji etagwo ice na gĩkũyũ etagwo atĩa Barothi akũnjia etagwo snow tumete kumĩte snow tumenyerete kumĩte snow no nĩ harĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ barafu kana barafu iyo ri nĩ gũkĩra ũrĩa yanakorwo kana mbura nĩ gũkorwo na earthquake na maũndũ maingĩ. No yo mwaka ũyũ kwĩna moritũ macio ri nĩkuo kwĩna maũndũ mega ma Ngai
tondu mwaka uyu barothi angikohe kindu kia bata kiranindika ni maundu mara twenda guthomithia andu muthenya wa muthi nigetha mundu wa Ngai uhote gutwarana na Ngai uhote kumirania ngoro na Ngai uhote nginya Ngai angikohe mwaka Ngai arenda gwitamburithia it is this year nigetha Ngai egocithi iguru ria miturire ya andu nigetha Ngai egocithi iguru ria miturire ya andu a Ngai he kiria Ngai arabatara na kiria Ngai arabatara muno ni gwiteithia na ithui na Ngai ndeteithagia na maundu maingi Ngai ndeteithagia na maundu macio tureciria kindu kia mbere barothi Ngai arenda gwiteithia nakio ni grace yake grace yetagwo na gikuyu ni utugi kana wega wa Ngai ona kiugo kiu nikio ngwethaga wega angikohe kindu barothi turabatara the year 2024 ni wega wa Ngai utwarane hamwe nawe ati wega wa Ngai uragukuwa uruini uragukuwa gikuini ugakohitha tondu wega wa Ngai utwaranaga na andu ake na mundu wa Ngai angikohe kindu kigugukua mwaka uyu ni wega wa Ngai no kwage maundu nginyitirira no kugie na ikuo kana mithingio etagwo atia earthquake na kugie na mbura na mbukirira no ritu muingi no wega wa Ngai maniguo gutharaga wega wa Ngai niguo kurutaga gikuo-ini wega wa Ngai niguo kurutaga maithori-ini na wega wa Ngai niguo kumaketaga kuria utangi maketeka ndaragina mwana wa ithe witu muthenya wa ira she was giving a testimony tukoretwo tukihoya na kerasi ya yothe na turahoyaga Ngai amuhe maratathi na ndio turahoire gwakinya December he agitwa ni immigration wanyita ikimwira atiriri maritwa maku ni tofauti na maya akejira ajirie pastor Karas ni dathira ngimwira nekengwira mwana wa ithe witu ni kuri kindu gitagwo grace ya Ngai no guo magwita Ngai uguo niguo etire mundu witagwo Joseph kumuruta thina wa njera mane wega wa Ngai warutire Joseph shira wa Joseph wari mutwe no gathira shira wa Joseph wari muhetukie shira wa Joseph aria nyina ithe Potiphar na muthamaki ni mamuikitie njera na ni moi mundu ndakaumira na ni moi mundu ndakarugama na ni mundu ndakahanda mwari wa ithe witu akihurira thimu akijia pasa tutaweza kuomba mwaka mzima tukimwaminia Mungu document na riu ni ndanyitwo ni kindu gitagwo ki immigration adi ko immigration ile you know what they said maturia atiriri my madam makimwira twire what is your name twire your little name tondu this is not your name marito me uratuhe ni mamu Sudanese but we know you are Kenyans no we tikire go to your little name ogorwa mamwirire akimaka akimahe little name akimira it is because of the situation na ndari na shia na ndathomithagia na ndiari no hoti wa kumathomithia na tondu ruo rwari runene na kwari na kiha kiingi muno ri nikio ndacenjiri mare makimwira ungesema hivyo mwana wa ithe witu araheo isieta watia legal document ararihwo miaka ĩrĩa yothe akoretwo tondu ageria gukorwo akirihwo na ciana icio arathomithagia igiri arerwo ciana ciothe ni ikurugamirirwo ni ikurugamirirwo na ciruta guku tondu augire ni cia we noe muiritu kwao maciaritwo mari eri na sister yake ni akuire ni HIV na agitirwo twana tutu na from there she get a document the November etio document iliona muturira wake no wamikinya muthia na akiona ni anyitwo na immigration no mamunyita maturia give us your real name wega wa Ngai ukimutugithukania na ruo ruothe wega wa Ngai ukimutugithukania na giconoko na mundu wa Ngai angikohe kindu urabatara mwaka uyu Ngai arenda okuone wega wa Ngai maundu mothe weka either ni business either ni church either ni any project wega wa Ngai rekio gukue kuma miaka iyo ngethe ni wiruirire miaka iyo ingi ni try your best with your strength with your energy na iguru ya maundu maku mothe na Ngai aranjira ciugo ici njuke njire andu a Ngai mwaka uyu ti mwaka wa kwiyuraga na mawira barothi ti mwaka wa kwiyuraga na maundu maingi ni wega kuruta wira tondu Ngai arathima wira wa moko maku no wira ucio wega wa Ngai wonekane mawira-ini ucio wega wa Ngai waingira wira-ini ucio urigwa andu makiuga no kuru Paris tondu wega wa Ngai wi kundu kuu mwari wa ithe witu wega wa Ngai wa gukora uria Ngai aririkanire mundu ugwitwo Joseph bururi wa ngeni na bururi wa ngombo kundu endetio na akaherithio wega wa Ngai ukimuruta thiini wa njera ukimuruta moko-ini ma imagine wega wa Ngai ri watwaranite na Joseph athi guikio irima ri gugiumira Ismaili
o haria uru wa gukorera uyu ngai endio akinya kwa Potifa akinya bururi ucio uyu Potifa munene wa bururi ucio nyenderia ngombo ino aya magiciria ni mona mbeca magura Joseph akiririo ni mutumia wao Potifa no Biblia yuga brother hata imire oria gutari mundu Paris igithi guthambia bedroom na ndiramenya mutumia aturaga miethaga hindio anyitirwo aingirio thiini wa njera akiambia ko interpret the dream tondu wega wa Ngai wari hamwe nake. Biblia yuga atiriri ati Potifa akirathimo no ndarathimiro ni undu wondu ungi arathimirwo ni tondu wa Joseph na tondu wa Joseph ni wega wa Ngai uria wari thiini wa Joseph. And I pray for the favor for the men and the women of God. Ndamuhoera favor ya grace ya Ngai mwaka uyu reke wega wa Ngai reke utugi wa Ngai okoro hamwe kuria urutaga wira bururi uria ukoragwo muturire kanitha kuria utungataga bururi wothe uri iguru ria muturire waku Ngai arokuhe utugi wake Ngai arokuhe wega wa Ngai niguo turaga ukonyitagira muini wa rwimbo wetagwo tumwitaga wa muthungu wetagwo ati auga wega wa utugi waku niguo nyitagirira auga wega waku no utugi waku niguo wikaga ati unyitagirira ndari wa guthira ndari wa kuhuka ndari wa kuharagana no utugi wa Ngai maniguo gukonyitirira mwaka uyu mwari wa ithe witu muru wa ithe witu it is not by might it is not by power reke ngwira ngikohe kindu kia bata urabatara mwaka uyu ni njui wanetha maundu maingi wanetungumithania wanetha njira ciothe no Ngai aranjirie njuke ndimwire kiria arabatara ni mwethe wega wa Ngai kibarua kiria wina kio kinene muno baruthi na kigeranio kiria ndina kio kinene ta basa Ngaruiya ni gwetha wega wa Ngai. He muthenya mwanjirire twina guku twari na guku Kirinyaga wanjirire I do my twari Nyandarua hindi yo twahoreirwo ni thitima tukiaga thitima kuri hakuhi irima-ini kuria githaka na hindi yo wanjirire atiriri ni Ngai ni ndaruta wira wake yes reke arute wira wakwa hindi yo rauga atiriri wega wa Ngai tondu wega wa Ngai ukiruta wira thiini waku andu matigagwo makiurania ni weka atiwe andu matigaga makiurania aumira atia andu matigaga morania arugama atia andu matigaga morania atiriri ahota kwihanda atia wega wa Ngai watwarana nawe andu matigagwo na ciuria na niguo Ngai arenda kwigocithi nawe ni tondu wega wa Ngai ukirite githomo wega wa Ngai baruthi ukirite wisdom ukirite arata ngiri 10 wega wa Ngai ugutwaraga haria mbeca itangigutwara wega wa Ngai ukuingiragia ugutetagira haria nginya jaji atangigutetera tondu cira wa Joseph wari mutwe no kahetokio watwitwo ni aria nyina ugatuo ni Potifa ugatuo ni muthamaki wa bururi no nguti ya Ngai wega wa Ngai wacenjanirie the life of Joseph. No imagine mundu uri uraguikeirie njera no urakwarira mugeka kana no warire mugeka Joseph tondu menye Potifa ni wari munene kugo gukireho prime minister ri no wagirire kuiga mugeka aria makuingiria thiini wa njera aria matigire no wahuka acio nio magakuigira mugeka mwaka uyu mundu wa Ngai ambotige kwinyarara na ndukanemene uyu ti mwaka wa kwimena niguo wina maundu maingi maritu but allow wega wa Ngai utwarane hamwe nawe angikuhe kindu aria makumenire ni kwa barothi andu makurorire tu uguo magigwikira caution makire no matioi wega wa Ngai niguo comoraga mundu wega wa Ngai Yohana hekigo wanjirire twe andu etagwo engineer tugamitana madam uria wetagwo Gladys twarikiania kumwehera uria urugamagira maita maingi akorwo haria Equity na tukiuma hau he kiugo kimwe wanjirie akinjira atiriri ati igutha ria Ngai ria kuguthukira oguo rikuguthaga andu magatigo makiuria ciuria ndiga no rikane ukinjira oguo ukinjira igutha ria Ngai ria kuguthukira oguo rikuruti oguo andu matigagwo makiuria ciuria ndabahatishaga wega wa Ngai wakinya wa kuguthukira oguo ugacoraga gucomoraga handu agokaga kurugamia andu magatigwo na ciuria agakuhanda agatiga tunua tukirigo tukuga atia nikigerathie na mbere andu magatigwo makiuga hapana uyu no Ngai ritwo uyu no Ngai wako Illuminati ona reke turore haha ri Ngai agucomora oguo wikaga maundu na speed anointing
ngai igutharia ngai gukuguthukira ugo gukuruta wega wa ngai wa shuka ugo akorehaga na kindu gitagwo wega wa ngai wa ruta Daudi Joseph wa muruta thiini wa jera. He was the prime minister. Ndokire kwambia kuri ate gutuika cibu nigetha oke ambatitio mamlaka. Ngai ndethaga protocol ya mundu okaga aga composition where you supposed to be. Na ni jwe we mwa andu aria mana oja wega wa mwathani ugakira ugo ukona kiundu giki gikika ati ukaigua kambuni ino ni ya barothi haha barothi ukaigua no aheo wira ni andu riu ndio mweka ati na wanda hugu guku uri Nanyita wale wa quick matikana yari Casmax. Igutharia ngai ria kakuguthukira ugo rigakuruta thiini wa atangathi aingi thiini wa comedian aingi thiini wa maundu maingi tondu ni hari wega wa ngai barothi wega wa ngai wa kumurika mwaka uyu mundu wa ngai reke ngwire mundu wa ngai tiga ciuria tiga kiha tiga ruo tiga maithori tiga kwiuria ciuria itari na njira wega wa ngai ni ugugucomora wega wa ngai ni ugukuruta wega wa ngai mani ugukuposition no tugwite maritwa mothe no tukwire maundu maingi muno but wega wa ngai ma ngai arakuonekana na wega wake uyu mwaka let the grace of God be upon your life. Ngai athondekanagia maundu baruthi ta njira atiriri mundu gwitwo Esther mundu ena mutumia muthamaki wetagwa Sarusu ni athondeka iruga kuria twari nawe na nieta mabururi 127 eonanie mundu wetagwo Vasiti ni arega kwapia umenye mundu wetagwo Esther. She was a house girl. Number 2, she was a captive. Number 3, there was no comparison ya gutuma igire gutwika mutumia wa muthamaki. No gatakati kaire tu ngiri na ngiri ngai agicomora Esther na wega wa ngai akimuumba wega wake agikira yothe mege magia maroraga icoka makarwa maundu maingi na hani ondoka gukwira it is not by mighty, it is not by power, but through the grace of God. Angikuhe kindu gigugukua mwaka uyu mundu wa ngai reke wega wa ngai ugukue niguo wetagwo na githungu the grace of God. Na rekio tukihoya tukirekereria mahoya mothe tugaga and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit, may the grace of our Lord Jesus Christ. Barothi hao kinyite tigithomo na tiaira andu muthomu ni mararika secondary anjure etagwo na guthie njari wa bururi ri na guthie nja wa bururi muthenya umwe ndio ni ocuhireire ukiurirwo ngari we na ngufia miruthi hari neko ni wapi Muranga kwaweza kuonekana Simba Muranga tuonaga nugu na nguyo maundu mangi magiuka ri how many people tapa wite mucemanio barothi uria tiriri ni andu igana mangietirwo ni andu igana mangiathire Oboseri etagwo ndu Aboseri na ithu turi ndungatana no turahunjia ndenda gukuonia wega wa ngai he kindu ndenda wone wega wa ngai uri wega wa ngai uguthukagira mundu nduma-ini uguthukagira mundu ruo-ini uguthukagira mundu mwaki-ini uguthukagira mundu kieha-ini ukamucomora acomorire Moridekai agicomora Shadraka Meshaki na Abednego agicomora Daudi Danieli irima ria miruthi agicomora Daudi gatagata-ini ka Goliathu na akimutua muthamaki tondu wega wa ngai wa gukinyanira ngai ndahuthagira protocol ya andu and this year ngai ndakuhuthira protocol ya andu kuri andu othe magwetha grace ya ngai ngai akomarwira bara ngai akomatemera njira gutirabatara wiyuririe njira ndaikeno ndathekagia atumia angi na irangi mahunjirie ni ire kana iyo ndamahunjirie ndamera atiriri thaa ici ti aria urathi kurwirira muthuri urabatara wega wa ngai no wega wa ngai ugucenjia nginya muthuri ucio agatua matua mangi utari watu atu ukeuria is it true or not true uri arauga na ni ndakwira mundu wa ngai angikuhe kindu urabatara reke wega wa ngai utwaranaga hamwe nawe muserire ngai hatutoki hapa kama hutaandamana pamoja nasi erire ngai tutikuma angiko ngai wega waku ndugutwarana hamwe na ithu akira ngai ni tui na ni ui ithuĩ tũrĩ andũ a ngoro nyũmũ but tunakuomba wacha uwepo wako na kiugo kĩu tũraruta thĩinĩ wa Exodus 33 akĩra ngai mwathani nĩ ũĩ tũrĩ andũ stiff necked andũ a ngoro nyũmũ no tũtiuma haha na tũtingĩre mwaka wa 2024 barothi tũtarĩ na ngai
tondu tutiwe maria me mbere itu, tutiwe maria me February, tutiwe maria me March, tutiwe me April na June, lakini wega wa Ngai watutongorie ogokorwo utheri witu. Biblia yuga atongorie ciana cia Israeli muthenya ari gituge gitu na muthenya ugituge kia mwaki, agitongorie ciana cia Israeli. Ngai aromutongoria wega-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ha ne ndakwira mundu wa Ngai etiga kieha no tige ruo no tige maithori, tondu Ngai witu ni agukuruta ruo-ini, tondu Ngai witu ni agucenjia ruo rwaku, tondu Ngai witu ni agugukua. Nima faruthi mwaka uyu kwina maundu maingi muno maritu. I never promise people tukiruga mwaka ndamerie ni ndikumwira ati ni mwaka mwega, ndamerie ni mwaka urabatara the grace of God and the faith of God. Na wakona grace ya Ngai na faith ya Ngai muturire waku maundu maya mangi guciara gutherema guthegea kugacira guikara wega irehagwo ni grace na faith. Tondu faruthi ndio wega wa Ngai ugakorwo hamwe nawe, gutire uru ugakukora mathia gukoruma makagora rathimo kana ate akigwo mekire bare Israeli, bare Israeli mathire na wega wa Ngai. Baraki agigwa hapana, ni ndono ure meka muthamaki Sihoni jetera Baraki anumere andu aya. Baraki ari ndungata ya Ngai oka kuruma ciana cia Israeli handu acira murorumo akauga murorathimo murothegea kuria gutari thayo kugia thayo, kuria gutari gikeno kugia gikeno, kuria gutari riri kugia riri, kuria gutari kwahiko gukahiko, kuria gutari gwatheko gugatheko, kuria gutari gwekwo kihiko mohiki ugekwo rita ria mbere. No hiki ucio geko menya bara iria ciho ne Ngai urakuruta ni tondu wa wega wake. Na ndio ngwira faruthi andu a Ngai mahote kumenya oro wa kindu gitagwo wega wa Ngai, nigetha wega wa Ngai utwarane hamwe nao. Tondu kiu nikio turabatarania andu a Ngai. Ngoja ndirire andu a UK, andu a UK barafu ire kumukora no me tondu ria ndithiuruka na kaguru kamwe faruthi ati ndimere barafu kiria ire kumakora athi kwikuna tsunami na maundu maria magukora andu aingi, but o wega wa Ngai ni ukumakua. Utugi wa Ngai wega ucio utugi wa Ngai, wega wa Ngai more koragwo hamwe naini mageria gukumena magakwenda faruthi to kugeria gukumena otoruga mundu wiragwo imomena no nero guo kaigwa mundu uyu aca tugakwenjira irima iriku wega wa Ngai ugakwoya na iguru ugakwoya kindaya mutukageria gwika atia wega wa Ngai ugatwarana hamwe nawe. Wega wa Ngai niguo urabatarani mundu wa Ngai utwarane naguo mwaka uyu, tiga kurora mbare cianyu, tiga kwa mithingi, tiga kwa maroho maria mana muikarira, tiga kwa mamu wanyu ndahikire. You are not in that lineage. Reke wega wa Ngai ugukue, wega wa Ngai wa gukua undu-ini ucio andu othe ni makauga mundu ni murathime. You will become a record breaker in your family. Faruthi andu magakoragwo na uira moranagia uyu ni wekatiwe, uyu ni mumui, uyu ni uria wakoragwo na kina, uyu ni wakoragwo no, uyu ni wahanaga u, nawe ni ugakira umere tiga ni wega wa Ngai ndingiraina. Wino wari baugire tiga ni Jesu ndingireka atia ndingiraina. Yes. Koguo andu a Ngai ndakwira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni aragarurania all the table, ni aragarurania all the testimonies people have about your life. Ngai ni aragarurania ruo ruothe na kieha giothe tondu andu ariothe magucera na utugi wa Ngai, Ngai ni agutwarana hamwe nao. Na hii kitu ya kwanza ndio inahitajika. Undu wa kere faruthi mothe dia ikara studio yari kianyino kete. Undu wa kere ni kindu gitagwo favor. Favor ni ki gwetikirika ni gwetikirika. Yes. Ni favor ni gwetikirika, gwetikirika mbere ya Ngai. Biblia uga atiriri nake Nuhu agitikirika maitho-ini ma Ngai, agitikirika gatagati-ini ka waganu uria wari kuo. Ngai yake agitikirika agioka akimwira njakira thabina tondu ni ngunina thi, tondu ni ngwihia thi, tondu ni ndiririte gitumi gia kumba mundu thiini wa nduma-ini iyo agitikirika maitho-ini ma Ngai. Na faruthi angikoya kindu andu a Ngai aya marabatara mwaka uyu thiini wa biashara, thiini wa maundu mothe, thiini wa maundu mothe ureka na moko maku na kindu gitagwo ni gwetikirika. He mundu muini wa rwimbo baugire atiriri tikwe na
Dio ria ruthia rwimbo ni irathirire twatigana. Tikwagirira ni gwitikirika. Ati tikwagirira. Tondu tungiorwo qualification. Bana baruthi. Kuria tumite ri. No ngitwika aikare Nairobi. Kuria tuciarirwo ri mundu wa Ngai ri. We no kuria waciarirwo. Rora muturire waku. Rora magesha. Mamuturire. Ndugate mamurata wakwa arandumire kanya mara postire. Bishop Kegei andikira auga atiriri. Kihakire kina ndona kio ndungiuga ni marakenereire December. Ende yako ndio niyo commentite. Urerona mundu agika mathabu ma mabuku ma mwana uguo tigwa reka mathabu ma kuhura sherehe December. Ndareciragia meri. No mabuku ni amba kumekira mathabu oragie mwalimu no nginya tugure riri tha ici. No sherehe ndaroragia. Ni igerera kangi. Ngai ondigite niki. Ate ngai wandekereria biu. Ici ni ciana ndiracokia cukuru kai wiha. Na ndambia na fasting January. Ate githa rogire ni mwaka wa gwitikirika mwathani. Githe tuwe urogire ngai thio gutuonekanira. No December tutierie ngai arenda atena ithio January. Na tutie na uru no nginya tucokie ciana cukuru. Njugi atire mundu wa ngai. Tuga atiriri ti kwagirira. Tondu baruthi tungirorwo qualification ona uria turaingiria mwaka uyu wa 2024. Tutie na qualification ya gukinyanira. No ni tondu wa gwitikirika maitho-ini ma Ngai. Na kindu gitagwo acceptance, kindu gitagwo favor ya Ngai. Favor ni rehaga maundu tofauti thiini wa muturire wa mundu. Favor ni tumaga ngoro yaku yendeke uria tengiendeka. Favor ya Ngai kana gwitikirika gutumaga wingire handu utangige umuthi nyuma Nairobi rucini ngiuka na guko studio ndaruga handu hauma na jambu muno. Muthigari umwe kanjira atiriri madam uma hau akanjira atiriri ndakurora uguo mai ndona wi mugikuyu we na ihenya riria we nario na ni uragieka meciria ndamira atiriri anjeta makadaigwa ngoro yako na munyite wega ndinauga nyenda na aja ngoro yako no ngoikurukitie cicio aje ate ka urathi ko ndamire ndathi kwa Prophetic studio na ningwenda gukinya exactly thaa 2 kamiri ari ma thaa 2 nyuma area no mia ahingũrĩire bara ahũra thimũ ndahingũrĩrwo bara ndakire ndeyũria atiriri how many people walikuwa katika jam ni andũ igana mauma thĩinĩ wa jam na nĩ ndenda gũkwĩra ma Ngai arokorwo na ritho rĩaku favor ya Ngai yoke igũrũ rĩaku favor ya Ngai yoke igũrũ rĩaku barothi atĩ Ngai atũmaga maũndũ mothe magĩrĩre. We have all the record. Barothi mwendio wa matumbi, barothi ndangĩkinyanĩra, barothi ti mũthomu, barothi ahana no favor ya Ngai yoka. Ndĩkandorie kanyamũ kangĩ ke thĩinĩ wa TikTok andũ maraikania mũthuri ũngĩ na kũrĩa thutha hera raini-inĩ nĩ ithuĩ twĩ haha o hĩndĩ ĩyo marũgamĩte ũũ rĩ makerwo mũrango ti ũyũ mũrango nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa thutha mahakire marorania what marauga o ũguo mũikarĩte mũgarũrũke o mũrango nĩ ũyũ na hĩndĩ ndĩkandoria kanyamũ kau mũthenya ũcio araikanio nginya tũgũgage o kũu nginya onokorwo nĩ mĩtambo-inĩ ũkamũiguĩra tha ũkamũiguĩra kĩha na nĩ ndagũthaitha mũndũ wa Ngai Ngai witũ agũteithie ũhote gũkũrana na kwĩmenya mwaka ũyũ ũrabatara just the faith of God barothi kĩrĩa tũrabatara na ndinera nĩguo ndĩeria andũ a gwitũ kanitha ona ira thĩinĩ wa deliverance service I told them ya kwamba nĩ hĩndĩ ya gũtuĩka international businessmen international business lady nĩ hĩndĩ ya gwĩciri kũhika ona korwo ndwĩciragia no akinyĩria mĩaka 40 50 tondu favor ya Ngai yoka megũcokagia wĩthĩ favor ya Ngai yoka ĩhingũraga mĩrango ũkeyũria what nini ndikani ũrĩa wekora ũndũ ũmwe ũkarĩra wĩ wika warora mũtũrĩre na thutha ũkauga atĩrĩ this is what the Lord you can do noguo Ngai ũngĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa noguo Ngai ũngĩcokia mahoya makwa tondu favor ya Ngai yoka na ngwĩre barothi thaa ici ti hĩndĩ ya gwetha maguta na anointing Ngai ndaikaraga cuba-inĩ Ngai ndaikaraga ngacibũ-inĩ Ngai ndaikaraga t-shirt-inĩ hĩndĩ ĩno nĩ ihinda rĩa gwetha favor ya Ngai. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ no kona ngari ngũrũ matatũ yaku nĩ ngũrũ biũ hoke nganya na rwĩmbo rũtahana andũ matigane na nganya maingĩre ĩno ngũrũ wĩna favor
Hallelujah. Favor tu. Urabatara Makauma favor. nganya. Makaigere makoga. Andu ani moye nganya na ndoni ni ira ni gonda ari Nairobi. Ira hwaini. Nganya thia ginya kina inaga. Erika iracoga uguo waingira ina TV kundu guothe miena. Ina maundu mangi ndakire ndauga atire Ngai. Ithuĩ no twakire Ngai kanitha ihana ngari uguo niguo ndaugire. No njakire Ngai kanitha ihana ngari ino. Tondu mundu ucio rekete nganya iyo no wauga Ngai no atume. Favor ya Ngai yakinya. Mandu makuma maingire face me. That is it. Na murango nyitereirwo ni tani boy. Na mauga bana we ni goje ni njuru acha ni squeeze. When the favor of God locate you. Na we na favor ri andu ingi ni magu confuseaga muno na ugo winde worshiper. Favor na uteba worshiper ni kompetetaga. Ni hananaga. Gwicia ngomekaga atiriri. Faruthi au ndwaria wega muno. Gwici ngomekaga atiriri ni amenyire what is favor. Riu no nginya reke undu gikurehana na undevo. Nigetha ndu maugi atiriri. Bana. Ni njui Faruthi thiu ngimwe haha kiinekiriria. Nginya mwiri wake ngimwe ni ungianyitire njohero guo ure nake. You know people have a supportive document. Yes. Na Favor ingithanagio. Tondu ukora nduka iri andu maraingira ukarigo marehinyaniria hari na yakwa ina space. Ina space. Nginya kamaje. Kumaigire nginya iti. Ina space ya guikara batirendeo. Hari mara ukorage mundu ine aracuririe na hau we ndio unegererie mutu. By the way mareta na marite raini. Oge ikuwe guoko na iguru. We. Favor. Tukauga niguo turekire niguo turekire haka yore no na riri we haha ucoke umite haha tugethi children home na njukirie andu othe a Germany aria manyitaria hamwe na ithuĩ diaspora twathire tukiruga tamaka twetereire ndagika 30 andu mahaga itambaya cia matu kinya rimwe mundu ukukehona tutai na mutwe mwega imanyi twakirire hau nja kwina nduka iria ingi no we handu hamwe no we twetereire turero hena horu cero cina guku no ithuothe turegeire ha ngari ciaritwo mubango line tugieterera ndagika 49 1 hour nginya pastor Paul akiyukirwo agithia haria akiuga ati kwani amutaki gutuzia akirongojea kajia kidogo Favor ya Ngai ni ndarurie mutumia ucio ngiuga andu acio marendia hau wi nginya ngimageithia mwathani agocota meho tegitamba kia matu makijia amen wane ngiro rithiti ha ningi urathi kugira indo na kuria ndio rore undu uyu ha andu urathi ukaingira wholesale ihurite indo rone giki negira giki na kwandikitwo andu ta 30 ha weterera ndagika 49 ucoke ngiro rithiti ucoke ume hau uthi nako ukagira indo mwena uria na gukuone shauri ciaku wethere ngari wike atia hana shughuli na twarite raini ndarorire andu kwanja hindi ya 25 thiguku ngari iria ciabangitwo raini hau nginya twarigirwo tukira na atiriri Nissan yambe tware andu icoke riu yuke ibokerwo mitu na indo ngira ngiona atiri ino ni Favor ya Ngai na ngwici mundu ucio producer ni amwe ngwici ona kiaraga raini na ari korwo andu mahoya Favor tabaka kire andu matige kuhana tondu Faruthi ni twangire tuthire ti kwirutani aca ti kumenya andu muno ti connections hapana Favor ya Ngai na gukora hari uri mama gugu hallelujah moragi andu acio urabatara gu connect na uri nio moragia turerirwo we niwe ng'ania turenda guguteithiriria handu hana handu ha wethe connections nicio iragwetha nio let the favor of God locate us connection iragwetha igu connect iragwetha igu connect na umire ha nginya thika gwaka kanda Uganda wanina kwa thiko inya wacoka gukora bango ina mahinya wathi Mombasa unegro wathi kuria kungi my God we refuse this in this year ati twaba tatu twethe Favor ya Ngai connect amoke connections cioke igo connect dikani rwarugama stage ukona he ngari iria andu makometereire ithuĩ tukuagwo nĩ ngari fulani cikarĩrwo raini ndenda ũrĩthiĩ harĩa archives ndihongona gũkora ndathira ho ndĩrathaka ũrũgame hau wone andũ a Gĩkũyũ ngari cia Gĩkũyũ nĩ nyingĩ mũno no he raini ĩkorwo yunĩte ũguo ĩgathiĩ ũguo harĩa andũ na ngari icio itirũgamaga ndionire ngari icio rĩu cirathiĩ hakuhĩ nginya Mombasa nginya kũ gũtirĩ gũtara ndionire iconnectete nginya ndacionie Voi na witigire Favor ya thira uri andu athika Favor ya thira ni ugu he ngari yo igaga
he bathi iroigaga just the other day guthii by the way ni ndacirikana wetigire na favor yathira tondu andu magia favor moragira ngai akora ni kwirutaniria ni icoka mandukorire ngai wona wira na no mi undu ucio wina ruo so painful na wina guorio ati andu magia favor moragira ngai na favor yathira kaigua mundu akiuga ni nie ndetagwo ng'ania ni nie ndari indo guko ithuĩ rĩu gũtiarĩ mirioni ongi ũgatuĩka gacari wa rwaka marori bothe bana atari makwa nĩ ndirarĩ wa mbere gwaka nyũmba ihiga itũũra rĩrĩ ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũ mwathani ndũkanareke ngai ndakũhoya tondũ ngai angĩkũhe andũ a ngai mandũkanatuĩka storyteller tondũ there is that way it can come. You become a storyteller. Favor ni njega no niri matharau ya kweherera. Yarikia gukwe by the way. It is very painful and shameful. Yarikia kwehera thiini waku. Ni gutiga utaira ciugo cia gwitariria. Uragia wathire atia. Ni ta muiretu career road stage. Acogothagwo ni andu othe. Yes. Na god no favor ginya ya ma supermarket. Yeah. He supermarket icio igaga. Na kumati ndituraga. Task case ndituraga. Zilinyamaza. Hey, gieta kwa Tumaini yathire ku. Ani aragia bypass itu. By the way. Riu umuthi kwina ngi Casmart, Quick Mart na Naivas. Nio me iguru. Koguo favor no ikorwo e seasonal ungiha gwikara he ngai. Na yendekaga season iyo ngai akumenengera. You said it very well. Yes. Tondu kuri andu maheagwo favor makamehuthira uru. Koguo hindi yo favor iguru ri hingura branches. Kegana headquarters yike. Hingura branches. Tondu riri. Yeah. Ona ungihota hingura kambuni ingi. Nigetha favor ingigathira kambuni ni rio ri. Iri igakorwo irio sawa. Igakorwo igwo ginyitire. Na kiu nikio kirabatarania na njira nene muno andu a ngai understand the time for the favor. Mundu itu no utige gwitikirika murimo muthenya no ukinye favor ya murimo yehere waga ko invest Kenya ri we ugeka atia ndiririe ndo nindi ge advice mundu agure ngari ametiga ukweruta wira wa Uber. Yes, but I can advise you you look for a place you can buy. Mwana wa ithe witu mwagurire na haria nona haria ukiambata ha mwendeti na maina rita rĩa mbere Kisaju Kisaju no we agurite haha mbere ha Acacia haho akigura na akiriana thire muingi muno na akimerwo ni andu ao hindi okurathire ni akigirwo ni mwiri ni kindu ita wa arthritis aracoka guku Kenya and he look for somebody who can buy that land. Na nyarendeirie ndeirie uria thambagia ngari haria arendirie plot 11 million na amigurite 1.8 amidi 11 million asitoria fegi araba gukirara rigo wakane ciake tondu namya America na nja wa bururi ona wathukoma millions of money. The bills are very high. Sure. Na rĩgo njĩraga andũ I understand the people who are in diaspora. Waigua ikwera ndari na kindu tiga ku America tani andu tweciragia mundu ikagia guoko thutha wa ikumbi aukara guko but they survive with the bills. Utaindeka ungite wira wa muthenya umwe ukaga wategeta mwaka mugima wa muturira waku. So hindi ya pepa Biblia ugatiriri understand wakati wa kutembelewa maana it is one time. Wale nugututhire ihinda ri wega ri he muiritu athira kina mbere ya Herod. It was a time for her favor. Aina akaina muthamaki Herod agioka akimwira njira kirio kwenda onako ne nuthu yake ya uthamaki wakwa. Biblia yuga atiriri akiremwo ne gukurana mahinda agikora nyina na tondu nyina oetwo ni muthuri wa brother ya oyo ri ngoya ni ta families na ndarenda kuingirirwo akiuga Johana mubatithania aratinda akinyanirira kuria ati ne joetwo ni mutumia my brother my brother etia kiongo kia Johana gikiihurini kiongo giki gitienda rukio thufu gitiendio and that opportunity fife wegithira hati andu angi muthamaki ugire no ngunengere nuthi ya uthamaki wako. I was ndaragia na mucemanio ndina hujia tondu twina ordination ya hujia itu othe ndina hujia ndina branches kendo 15 na hujia 15 ndaria ngimari ndia meri atiriri
ni ngwenda muhote gukurana ihinda riria muranyona tha ici mundu ndaturaga haria umirire ona he inde baba witu aguthaga ng'ombe agaturia maru urare honge mwira ni wikagia ihiga gathi nario ore waguthaga ng'ombe we gakuruma aike ihiga mbukaga nario tondu he inde ria grace na ni ndira andu a Ngai mwaka uyu kire gigugukua mane kindu gitagwo favor ya Ngai from grace to favor indo ici ni twaranaga uria watwira ati wage na favor originalio na devil worshiper tondu favor he maundu irehaga matari ma kawaida people become a blessing to you mirango ikahinguka haha njira ikahinguka ukagera ma connection ungiaga kumahuthira uru waya gukota muthuri ungi uiga nduka ya indo njeru haha na ya mutumba mwena uyu ya mutumba eturaga raini ariguo niki ni ciakwa ni njeru itari ndo Ngai niki mutarona nginya gakira kiredio hau nja na mundu uri tinda kiaria uri atoko tauni waragia nduka ciothe uri waragia nduka ciothe ni ya leo Ngai witu bamkubwa etako bamkubwa matiraigua kinya bamkubwa Orodi mutumia urangorire aranjira arugaga mandathi bado 12 agoithetie araruga mutu umwe na nicio mararia hwaini mandathi na mundu wa Ngai ni ngukwira na njire airetu itu tondu ndimwendete muno hindi yo wagia ihinda ria kwendeka nirithira kwanja ni gufade na ria fade ihana rose rose ikoragwo i njega ndia merire wona kindu ginyite thi ugaikirira pano beating mbere uga kimuthuri giakwa ni kiri maheni ngekirira pano beating ni ngutiru na ngoma eno ya maheni nikiendete iretu muno ni nguthi kundiru na horiku tondu warekereria that grace miaka ndina gweterera and that dispensation of favor yahetuka ekigo waria na ndaigua tha nyingi muno Ngai ndakanareka na adeithie oh my God hindi ya gwitikirika Daudi erire Ngai kurana na mya Ngai augire Daudi erire Ngai atiriri Ngai hindi no ya gwitikirika ri ndeithia gutara matuko makwa nigetha hota gwika atia kwibanga nigo Biblia igwete thiini wa Psalms erire Ngai ndeithia gukurana matuko makwa nigetha hote kwibanga tondu ndebangira haha ningahota kurugama rucio ndebangira haha ciana cia eka undu ndimwiraga na Mr. Maina muno ni nditigagira gugakora uru kugu haha ri ndiendaga gukorwo na uru na mundu ndiendaga gukorwo na mbara na mundu na ndiendaga gukorwo na uthu na mundu na ndiendaga gukorwo na thiri na ndiendaga gugacaithia mundu kana gukahenia mundu tondu he kimera kiroka ndia kuire athuri agwitu kanitha-ini ndamera ni tuthie ndenda tucerere mundu witagwo Gacari wa Rwaka tondu ndiamenya kuria koragwo turorireria ndamera nie ndoka twarie ndoka kuhoya mataro ona wanyona na thuti mukurugaya wonie muruna arajia ni urajigua ndira mwathani Jesu ndukanareke ugakinya to that point in my life muthenya wa kuruga mwaka nie ni ndaitire maithori ndarora kanitha witu andu maihurite magaikara nja ngiuma na kuria nja nigetha nyone kana tigo nginya nigo nderire andu a kanitha witu no nginya tugure TV haria nja au ikombe-ini muthenya wa ira nigo ndiakenagia andu ndauga atiri thiko ci kuma andu ara Vietnam no atumire njikaraga kofia na kira na hudi njikarite ugo marauga atiriri marauga atiri hi kamundu gaka ka Ngai majetie kamundu gaka ka Ngai gatienda ithuru we no onire kesha no igwire kesha ria hanaga ndira Ngai mwathani ndeithia gukurana mahinda maya tondu mahinda maya ni magwitikirika ati urathi ukori mundu wa nduthi ugathi ukoria mundu uyu ugathi ukakoro tondu ihinda ritituraga muiritu ndaguthaitha na ndini kindi acokaga cira-ini gaka ringi tondu twina iretu ingi muno aitwa ngafu na he andu Ngai areha favor ona wina twana tu tutano ona wina twana tu tutandatu brother egoka igakwira please mutwaranite rugendo-ini ri ukambi kuga kugo ndakoragwo mbia ndeciagia na mbia
Kugo ndakoragwo ndukambe guthukia that ihinda riu riathira tondu korwo igitwo ugu na no nderia aria ngikinegena ati aigirwo wira akaharia ni aratigwo niki ni thini uriku ri wewe what is wrong nigena make kuigira wira ucio ni muiritu tuete itua ria kuhikana ndaroima gwaku Barothi ndio kuhiukirwo no thina ni na reko ndona ta mundu ungijigira wira athuri ni tukurana imahinda athuri tukurana kuigira wira that's true na tengia gukwenda that is it na tienderio eke twariria athuri aya hindi wagia mundu urenda gwitanio na that time na ndio nderia andu courtship itiga gute niguo nderia andu kanitha sana ona kuruga mwaka sande ya mbere nderia andu nie courtship ya mwaka mugima ni ukunjia ni kumurenda kororania na mundu kana ni project kana ki tondu mwaika courtship ya mwaka mugima ri mukwambia kumenyerana mwaganire itio mwetane mirura na irari time of favor mwarua hindi ya time yanyu ya favor mwarua hindi umuroka kugimara ri favor ni yakati umagara we ni wathie Jacksoro na keo ni athie ki ate ndoira ke ndagera gikuona icio nyidi maja he maundu tatinda ngiaria mtandao-ini ni njui ni he maundu mutona ngiaria horo wamo in fact ni ndimenyaga nyendaga atia tondu kiria mureciria ni ngwari tikio ndiraria kuria mureciria mukunya tiguo munyonaga riu ri I was trying to think airetu itu ni marathie to an extent ya kurora atiriri mundu uyu no nguranie nake koguo no akorwo atari no reke ndimwitikire agacoka gathie to an extent ya riri mundu reke ndimwempower ndimuigire wira to ni ndina tubesha ni ri tuigana mangika ogu very rare and then you see a man cry very Jodi akaondo ka anambire guthinde tambo-ine ya kujore ka undu wari poor generation it is a poor generation because when you see somebody sorry guku ne guthukire ni mundu andomira nyamu no aranjira ati ati tumacaga kira time na nguo no ndiko kirorete ni guthoma nyamu ino njugi atiriri ni harendeka wisdom ya hali ya juu understand the reke kuri andu ingi makureherwo FIFA ya Ngai ndagika ino no mage kindu gitagwo wisdom mage kindu gitagwo understanding niguo na kindu agirie kumenya mundu ndangikugurira kindu maita meri atari kindu arabatara we cirie keri ona tiga maita meri mutumia kunengere ngiria na kuigire wira mutumia kiri oguo mundu akugurire mundu ucio tagikienda murano na mumano ndagienda I wish I was that man ikimwira brother inukaga thaa kenda we ni wagurirwo ni thimu thaa no wanyambura ngimenyaga waithukire thaa kenda but okay ni haranindika riri na ni tukwenda thiini wa social media social media munginyitana nyuothe ri mwethe one counselor ukuhota gukansora andu angi tondu riri ndungiuka kurira ati ni waigirwo wira uraharirie ugika ati ni ukirugiye kuwa makofi we ri tondu riri nige na kuigira andu mawira ni ungekeo nginya ngwandika haritwa thibu kure wabici ukore baruthi niguo taingirira toka wabici gwaka urore baruthi kamera baruthi ino baruthi this one ngania ino thimu ino ngania ino iPad whatever mabati maya ma kanitha uyu no ruta gicunji gia 10 uyu ne wikaga ona uyu ne I write it and I normally pray for them ati ungiumara kure unjire na pastor Gari ndakugurire thimu ino ni ndakwaire kamera ino andu ndayukiritwo mundu athukitie stand yake ria ngamwira kabothukie no ngurite ukire no yako heo ndu gakwa yo ni ndoraga muno ukira gya kwigurira tondu uyu ndui ruo ruria agereire nigetha heane kindu giki akigura giti kiu areka kanitha kana kindu kiu kanitha-ini na hano ndauga atiri taru he thimu we bwana asiwe sana tuge atiri mundu wa Ngai ni hari ihinda ria gwitikirika warega gukurana imagine uyirwo wira guti mundu ngirutira haha njigire wira nyandike mundu hunjagie akikuru ni ndirikanaga ndimwite mutumia tondu hindi akirio mutumia na ni njui tuguthi kumwetha nawe he mutumia warutaga wira Media Max
na akoragwo office ya akoragwo Union Towers he muthinyo mwanjikire shopping muthurire wakwa hana gacagara bagara diari rionete yo ndekirwo shopping na die ndariganirwo harandi mawe na Nigeria guthi kumucokeria ngatho ngira mutumia uma tukamucokeria ngatho muiretu unge still rio muiretu wani hostaga ngari ya rucini ranji na hwaini ngero ya frozini makinya thaa kenda cio tuku ni ndigiriganirwo Baruthi imundu hikitia gwikire oguo you're supposed to be thankful. Wow. Andu a Ngai andu ndakure kiria turabatara mani fifa ya Ngai na wagia fifa ya Ngai Baruthi eke ngwire ona ndukamenya thimu ya president ekaumako wagia fifa ya Ngai uri ukaga guturutira testimony gukwa teuma na retired judge marikuhuragira thimu makuria atiri unajua tumeambiwa kuhusu sana nikaona nikutafute Riwa retired mundu akwira atiriri no ngwethere wira kwa studio na wina yaku tondu fifa ya Ngai okanginya kwegeragie ndakwira I want to kuonia andu a Ngai mwaka uyu urabatara fifa ya Ngai na ngwire just wait the blessing from na ndakwira nawe na wire Mr. Maino na uyu tatwarageria ta watia Fires Ngai my fifa ya Ngai yes tondu fifa ya Ngai yoka if people come from nowhere we America oka guku tugagutuga nginya na terere na thabai tondu fifa ya Ngai ya kuonekanira hikiru kimwe ndathondekire woka wabici gwaka ni ukona ndathondekire handu hakuega thimu cia andu ne ngukuoni kanyamu kau ati thimu ino ekehora uria ni arahota kuoya the next andu igwa Safaricom wahurega kwira atiriri please wait as I connect to next available agent next available agent the secretary igana riu yako nona ici wana ikihoro haha no mece kuri ona okirenga ni ici yako ona ingirengera thi reception irathi direct reception wow riu hani mundu akihura oguo ekaruga gwa secretary umwe ekaruga gwa secretary uyu ungi he brother ungi ndenda kuiga hau wira wake ni kuoya thimu he brother aitagwo Zakayo no moy yari kiugo niri hota guconnect gwe Zakayo kugo 24/7 bod addition mariko na andu mari meho yagira addition mariko go radline ha thimu kuhana ate ndina thina daddy hayuko karibu lakini let me pray for you na ndakuhoera ni njwe Ngai nyagwe kondu munene na kwa timu nyona ayewete kire timu ya hujia cioko then they have a very nice kayunite keho makenyi tondu waku hey addition ya kirathimo addition ya kirathimo maragwetha sorry sorry dinauga producer otini hau jugi atiriri for us in the 20 mundu atweka wega he have become a blessing to us we really appreciate we really acknowledge that thing we normally pray for all these online members ungikora tumandikite maritwo ungingira diary ire yakwa ifukuri na ungikora Baruthi no wambeti ni oya diary ari nego kuoni ugukora mundu ona tutigwete taritwa riaku Baruthi wa thayu ni hindo no watugureire kamera nya tumanite na kurene aya matiui you are there ujagiria handu demu-ini na hindo ndakora ndo ima kiria City Park tonogo-ini wa umete tonogo-ini anamba ona he madamu etagwo Muthoni akoi mujeshi ajiria atiriri ule watu kolete no ndika hindi atukoria na kuria ndigiria no Ngai amutwaria kora ihuwe ndigiria kima kuria iguru thaisi ahuragirwo tharutia na mwere ajethe no aigua na ndeju online ajethe muno tondu riri Muthoni ona hurirwo tharutia ndio tumete karugendo karaihu na ndo amia ni athiri akigura migunda na guku kuoria kwa Alfred ndiaguria migunda plot cigana wow na reke ngure kwagire dai guku heicio express irathi ginya Mombasa what do you mean yes it's approved na ndona yuma dika ne gatheti kana kudatho moro riu irathi ginya Mombasa kugu mundu wagurire kwanza aliria kana gaciko imagine express okay go moro wa ithe witu prime ucio mathafu mari yakire na mundu wagurire kwanza anyoneka ndo ari kana okire amboe kanete uguo na ndari na story okay it is well na nwe ngatiria andu hindio ya favor invest natika jira andu atiriri Baruthi andu mamenye what is favor favor kwa round no ko ni mugunda ri ni uko nginya na grace ya kugura ngigo kia o muthenya kirekerekererio grace yakio ikoragwo ndagikeo ndurie Penina grace yayo Kisaju
Penina Benjamin. Penina Benjamin mutumia bata muno. Ngai akora thima mwari wa ithe. Uri kisanju ya moyo tukire. Na kenda ni understand. Ile jora baita maingi comment. Ya tukiro ni kisanju. Nune ukonza. Yeah. Yego kuhetoka express irokegere hauja. Wow. Wow. That means mundu wothe investite konza. Na to make matter. He has a reason to smile. Arafu no mia ndego ikio mwena wa concert egotinde kwa mwena uyu ungi. Arafu heka video ndiratumagĩra andu na ko ndigutumire woke inbox ga CEO waku ni ararire arekitwo interview ni TV47. Wow. Agitaririe maundu maria marekeka nginya mangitutoi. You know, I was so surprised maundu maria aragwetire hau. Yeah. Nĩ wega hĩndĩ ĩyo wĩ favor-inĩ. Yeah. Kũrana tondũ kũrĩa andũ matamenya mena favor. Yeah. They are people. There is people they never know. Me off matioi. Ora nĩnyo maramwĩra. Ora ndeciria atĩrĩ ndo tũkũhunjagia. Mũndũ ũcio gũthagwo nĩ andũ thaterĩ. Nginya rigagwo nuko gwĩtĩkĩrĩka. Iko ihinda rĩake rĩa gwĩtĩkĩrĩka. No we arona gũcogothwo. Arona gũcogothwo. But that is the time for your favor. Fruthi ungithoma kiugo gĩkĩ kiuga atĩrĩrĩ. Ihinda rĩa favor rĩkoragwo rĩ limited. Thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6 ihinda rĩa favor rĩkoragwo rĩ limited. 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6. Ututhomere verse 1 na 2 na 3. Verse 1 na 2 tu. Akorintho wa kerĩ ithathatũ mwari wemwe na wa igĩrĩ. Mwari wemwe na wa igĩrĩ. Yeah. Tondũ tũrĩ aruti wĩra a wĩra hamwe na Ngai rĩ. Nĩ tũkũmũringĩrĩria mũtikae kwamũkĩra wega wa Ngai o ũguo tũhũ. Nĩ gũkorwo kuga atĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩ ndagũthikĩrĩirie naguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩ ndagũteithirie. Tũkinyĩrio hau ihinda rĩa wega rĩa grace ya Ngai. Koguo grace na gwĩtĩkĩrĩka itwaranaga kĩ hamwe. Rĩu atuthomera atwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ aruti wĩra hamwe na Kristo to mũthenya ningĩ mutikagwate wega wa Ngai witũ. Nĩ tugire wega wa Ngai ũgũkue mwaka ũyũ nĩguo tugi. Yacoka yauga atĩrĩrĩ amukuga atĩrĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩ ndagũthikĩrĩirie naguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩ ndagũteithirie. Koguo kũrĩ andũ marĩraga thaa ici matirĩ mahika no baba yao nĩ yakinyire. Makĩremwo nĩ gũkũrana mahinda. Makĩremwo nĩ gũkũrana nĩ ihinda rĩao rĩa baba. He mũgũnda wendirie na ngĩkwĩra ũnjigire plot number 1. Ndiarĩ na mbia ndiye gũkũrutĩra ũira. Mũthenya ũcio ndarĩ na ciringi 3,000. Ona he mũndũ ndĩrenda kwĩra pole athũraga njĩraga he plot ciake twendirie na nĩ kũgũra aregire o kũu kwanza etagwo rĩrĩ na ndĩeciria nĩ mwarĩ maraingĩra kũrĩa Thayo Gardens etagwo Esther Mwĩhaki. Esther Mwĩhaki tũkĩendia ndikane cinaikane pinako he plot yake igĩteigĩrwo aga kũigĩra deposit tũkĩendia rĩu igane twendirie rĩu araigure expressway nĩ ra extend nginya Mombatha na nĩ approved so far. Aranjũria kana tũninĩte Thayo Gardens bahati njega arakorire tũtigĩtie kenda. Ndiramwĩra mwari wa ithe itũ wĩna bahati tondũ ĩno nĩyo ĩ hakuhĩ mũno na gate ya Konza City. Na ndĩracoka ndĩramwĩra andũ maiguaga tarĩ iroto no woe nĩ gwĩkĩrwo expressway extend nginya Mombatha. Koguo hĩndĩ ũragũra kĩndũ hĩndĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wa favor ta detect na ihenya na ngũciria atĩrĩrĩ mahota kũingĩria SGR rũnya SGR ĩkorwo ng'ong'o wayo ti mahota. Thĩinĩ wa plan ĩrĩa twatũmĩirwo email-inĩ rĩ nĩ atĩ kwĩna airstrip Konza City na SGR nĩ ĩkarehwo thĩinĩ. Koguo Nairobi ĩgakorwo ĩ gĩcagi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna favor mũndũ wa Ngai garia gũthikĩrĩria nĩkĩ tũroiga tondũ hĩndĩ ĩyo tũbeca no tũtarĩ gũkĩrĩa andũ ũkoraga he wiki wĩna favor he wiki waruta mawĩra maingĩ gũkĩra wiki ĩrĩa ĩngĩ especially andũ a me mũrĩmo. He mũndũ ũrandĩkire ija atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩciria no ũthiĩ ũrore thĩinĩ wa social media. He nyũmba ĩrakwo gũkũ Nairobi nene mũno ya ngoroba 8 ndikana nĩ wamĩonire kũrĩa ĩrarĩka. Nĩamĩonire. Andũ marauga atĩrĩrĩ Kilimani na Kĩrĩrĩcua rĩu iretagwo nĩ kwa mũkuru kwa Ruben. Nĩguo araugire na no mĩa Nairobi nĩ yagairwo 5 zones. Yes. Koguo mũndũ wothe westra gũkũ guothe nginya gũkũ andũ marĩkorwo me mwena wake wa Eastern Zone. Mwena wa na Gĩtengera. Nĩ ndahota gũci understand East na West na kĩrĩa na Ngara North. Ici iranyitire kuma South B gũkũ ũguo nginya Gĩtengera. Gĩtengera nĩyo mũico. Gũkorwo Eastern Zone. Haya Westland ĩnyitĩte kuma Kilimani Kĩrĩrĩcua ĩgathiĩ ũguo ĩkanyita nginya Kangemi ĩgetwo Westland.
kuhe nyumba icio kuheheria kuria Kangemi maroka marakinya maraunira kona haho ndiye neke maratumire itura rito matanenda kureturanira riako gocoka na Kayore ndiye neke marare rogire marakinyirie rioka regereire haha Don Home yunire haha Jakaranda yoka yunete gwa na farayo ethio oguo maramita so to kwaragia horo wa beba ya Ngai na so farothi angikohe kindu turabatara mwaka uyu na ndamwira andu a Ngai ne beba ya Ngai I remember he kaundu kamwe mundu mwe muthuri murata wa kuria register wa migunda anjirie kaundu kau karamakia muno anjirie ati Pastor Ngaruiya ni ndakuria hindi no ndigitengera undehere andu aria othe mena thina wa migunda nguteithie na riu ni ndaiguire ni nguhurwo transfer what wanjirie ndakwirie uke nguteithie maundu-ini mothe itanahurwo transfer no wahoera ri ndahota ku maintain kaki no ni ndiona ta ngweherio kundu kuriku ngimira na ni mandu aria othe ndamutwareire aria mari na dispute cia migunda ni amateithiri muno mundu endete Ngai muno ni mundu endete Ngai muno ni kuri ihinda ria gwitikirika no ria thira ni okiraga okuo koria eni faruthi ukiri hindi wacogothagwo ni iritu thate ndiuga we ndauga faruthi ungi no riu ngwiciria nginya riu no ngigeri ku bounce ndora gucogotha ndio njite kaundu kau ndenda gukari vice versa ri ithu batikore tubaingiriire muno that is it ebo ithu itwanjira that's true mundu aka ka message ajira atiri ajia hi riu abotigire hau tondu nie ni ndateire ihinda ria koria gwitikirika mwaka uyu andu a Ngai ndakwira undu wa mbere ni grace ya Ngai undu wa kere ni favor undu wa gatatu faruthi ni kindu gitagwo roho mutheru angikuhe kindu gigutuma umirire maine yothe na gikuhe kindu gitagwo discerning spirit dinameta discerning spirit dametie Holy Spirit tondu Holy Spirit no tuheaga discerning spirit no guteithagia kumenya tiga kuiga biashara ino tondu ngania na araigire tiga kuiga undu uyu taruwe murata witu nawe mundu ucio igato biashara ungimurora uria aranaga business ri ndungihota kumu understand you know that guy friend of us a man of God ukamwigwa ena traso ukaigwa hena kina tondu ni arahota gwikatia kindu gitagwo discerning spirit they should ogigwa renda kuhingura ati kwendagia maembe na ne musimu wa maembe biashara is solving the people is a problem kuiga biashara usofaga problem ya andu ndukaiga biashara tondu ndu maraiga rora the need or the desperation of the people na nigetha mwaka uyu undu wa gatatu nigetha mwaka uyu andu marigwo ni atia waumira ni gutwarana na roho mutheru uria arainire rwimbo rwitagwo uria mundu gitwo Charles King'ori arainire rwimbo rugire atiriri twarana nani Mulungu niguo ndahoya mulekera tu Ngai no theri waku riri ni ihoya riria ndakuhoya odwa amatigari maku odwa mwa amatigari maku rwimbo ru rwanyumiririe hindi imwe ndagereire werũ-inĩ muno kwanja hindi ari America akorirwo ahunjia gwitu kanitha-inĩ ngimwira mundu wa Ngai ngimuhe $1 ndari $1 kana euro ngimwira mundu wa Ngai niguo atuthekagia hari uigwa akihunjia kuria gwitu kanitha ati aingiria kirigwo agwitia nguku atia akiuga I need the mother of this ona itume out I need the mother of this akirigwo ka nguku itagwo hen heu ri itagwo atia no favor ya Ngai ikimutwara US na hani onde akwira mundu wa Ngai the discerning spirit the Holy Spirit of God roho mutheru wa Ngai niwe gukumiriria maine yothe niwe gukumurikira njira-ini ciaku niwe gukurutaniria mundu ucio urenda kumenya muno we ndungihota tariu ingirwo nguchunguze ngoro itangikumenya tariu nguhikia mundu kana nguhikia mundu ndamenya ngoro yake no ahikirie mundu muraika no mukamuga kumuthana mukaringana mukaguthana mugekana mugoka mukafi you fit Yige utuga shuma ni tegethageria ange na ikaigana ikaharukana reason being mudondo moi mukomoranagia mukahitania ginya mukambia ku understand na kumbe wenda wona you know what is of issue in your relationship you solve the issue when you are
married. Relationship uko na maundu maingi mundu ahithaga. Yeah, relationship akundo cirutaga ciothe. Ndo cirutaga ciothe. Ninge hau ri muikaraga niache. No gutire kindu kiruota gutigana kwa marriage. And that's why sometimes ni wega kumenya atiriri. He maundu agirire kurwa wire Ngai ndenda mundu uyu ndongoreri. Utangikihota kurithia mutumia waku. Utangikihota kurithia muthuri waku. Utangikihota kurithia andu aku a wira. Mage gutua not ya kwa matigutua kareto. Ukigwa mauga matiani amekam. Ukarigwa kaenda gucoka politics. Dio le ajeta no go heli to ajeta ngo. Mundu gutake mundu umenya kana etagwo. Ona ari mware to tuwa mari to matakimenya. Igwira kwa kamara ajeta msai. Waku. Girete oguo ri matiranyo na ndo amenya haha na corridor. Riu ri ndatigite ngari na kure ndoka maguru. Ngira. Wewe ndo uje msai, tumsai ni okire. Ai we, kai. Mutikira haria msai akiingia hapa kitaumana ndio ndigwire. Msai akiingia hapa kitaumana. Yakira ndio ngai. Ora utekete yake ndiye na buere. Ure bakira. Ora ino ni hiyo ira ndi hari na ageni na ndi hari na speed handu ndenda guthi. Ndigwa atiriri. Inyu matiga ithako no ikombe ne kinyire kwa thabio na msai alisema ndio ndo msai. Msai alisema kuacho huko kumesafishwa kote. Na unajua shida yake haongeagi. Mtamwona ameingia na kifagio afagia yote lakini hiyo kitu ameweka kwa moyo. Yaani sisi itatukura. Ule ndathe kile ndathire ngitheka ndera Ngai ne ndagituika msai hatikuna shida. Ule ndio ndakwira atiri there is a way. But discerning spirit ne guteithagia kumenya maundu. Reke roho mutheru wa Ngai agutware mwaka uyu. Angikuhe kindu urabatara mundu wa Ngai tumando. Riu mando mu urakuire ri. Kwa na roho wa Ngai na tiko kimujajiri. Nyage menyete kimundu giki. Nisiria kira. Avu ri ndika no ni CCTV kiwe gani kyo geta oke mundu gikiuma. No ni gikiuma na thie na ru. Kwaje kina bed cover bed sheet. Na andu marakirorero. Kiwe gani kyo mundu gikiuma. Mukirore ndude arigirwo gitiari na thakame kana bed sheet ya kumbira thakame. Sasa ni monaga tamire tundu murorero ya makirora. Kwaje aya ground floor ri. Ni maramurora na suspect muno. Maramwirorera nginya githinga. Kwaje andu nginya makamuroro. Tondu we not discerning spirit. Nani akatwire ile tu. Yeah. Nani akatwire ile tu. Please don't do that out of being desperate. That's true. Torire gogo kuigana nigetha andu mathome. No ni andu aria marayumiririe. Kwaje ngorohetwo na kamukwa kana iro nikaero kaingira nginya nyama-ine thiini. Uri uraragia ahumbiritwo ira araugire we akona evidence yothe nginya message iria matumanagira. Aregire kwira andu niki. We kimundu Maybe kimundu kira gutisa nige gukuhuraga ri. Na unaigwa ni kaundu amenyerete. Na kana arume because that lady has money. Muritu ucio na mbeca. Muritu ucio ni arumagirirwo muno kuri Instagram. Ni mundu ni influencer, ni mundu wina indo. Ndigwire brother yake akiuga atiriri ni mundu wina mbeca. No niguo niki akinyagira. I mean, ogora statement ya brother yake arauga atiriri ni muiretu ni arenda kuhika. He kindu gitagwo error of life. Na ni twamujiri kwa parodi. Error of life ni kuga atiriri. Pastor Ngaruiya uri akiraga nguo ri no akorwo he mutumia muigite. No ma ndikaraga ndina wa Ngaruiya ndire whatever. Bwana apokee sifa sana. Anetuma tokera ka studio ni haria twina maundu maingi. Ndegera mutiga. Ni aroka na ndege. Jugi atiriri. Parodi tiga kotheki. Rora haria kamera. Jugi atiriri. Andu makorora oguo ri. Kuri he moiretu mundu meroraga githomo kia mundu na speech ya mundu. There is a way you can speak English. Mundu me retreat from there. Na dagu communicate nawe ringi from there and there. Kwi mundu me ungiuka nake umwaririe tu aigwe ciugo cia kanwa gaku ni taruhiu eherere hau. Na nikio urabatara discerning spirit. Otaru mwire tu uyu ri gwicieta go mundu wa kumingo at this time. Kiria gireri no discerning spirit. No still heka roho kangi na no wega na nikijiraga andu ni ndiwa jo. No ni message yake abera mutumeire amuri na kumuhe mbeca cigana. Ngiri 10 ni tondu ndio kana thomire message icio ciothe ni rarikire ira amuri atiriri. Thank you for work gutumia ngiri 10 in advance because of gwiteka gwaka spend na mimi. Mwire tweretwo guo.
ngiri komire ke ngwira ti nini mundu ni ndika menya atia o kana ndikire you know this guy areka atia arathi hari akehura na Mercedes ya mundu areka showroom akakwira this is my whatever, this is my everything, and beside of this nuturathi nawe ngegetigithie ni urona Mercedes na bisha no ngetigithie to riri na wonete mundu wa text ni na Mercedes ri na akwira ngiri 10 gugutumira in advance iyo ni credit ya no kwa mutumira cia kumagana meri akone cio thukumaga nacio agocakithagia 10 oko kama transfer magana meri kana matano iyo ni strategy ya biashara. It is a strategy. Koguo andu matige gwitua uria maharite tondu uguguthoga strategy ta kau na wirito 10 ni mani uguthie 10 hey oyaci na niwega andu matige no magona andu makiria ndeto icio mamenye ona no matuike victim ona no wiriro 10 one ni mani ciingiha kurigana na mutoro uri tinyo para kurihira ni in advance ora mutionanite ngoma ni aribite ngombe litule bila ngoma ni mutana mutego ci gutakire mundu ukiwetigithi na ngoma ni mutana piu ukora tari ngai ni areugire atiriri ati favor na ngoma ri cioreka tari korabu ru ngoma gera ikureha kindu kire kirarehe favor, and you look the beautiful of that lady. So hane udakwira atiriri, you need to have the spirit of God. Tondu wakona spirit ya ngai ni gukuhe kindu gitagwo discerning spirit. Ni gukuhe gukurana, ni gukuhe kumenya, ni gukuigwa thamiri yaku ya kwira, and this person or not odamitira at the first time, this person is not right. This man is not hayuko peke yake. Huyu mtu akona something. Mutumia mwe anajirira atiriri, aronia mundu aka wira-ini wake araigwa ikunyirire mwiri wothe. Mundu ya roka aratahia mboco areka atia uria mundu akira ararigwa ati mundu no aragora no kumuria aramuria ena sirio nene muno ndagia na mahuru cell njo karanga gutire handu atarahutie arona na kuria ri arona aikia bagi ringi aratahia nyamwe hana poda ningarathia kihutagia ki, and he never takes serious about this. No mwiri wake ni uria guthithimo kwa wothe endagia na wholesale. Mundu cio kurikia kurathuka oguo ri hakuna customer alikuja kwa hiyo shop ni oramahuragira thimo after kayo muthi mutakogeraga mboco pole herodi kwehtuka atwagira handu hangi herodi gwikaga oguo eka ati mwari wa ithe witu na ni hatuthikiriria Joyce wa Voi na Joyce wa Voi I'm very sorry ndiokire Voi no ranjira ngweterere na ndiaremirwo ndiathi speed ndiari na kawe haria Voi town na we are very sorry ni tondu wa family ya mwari wa ithe witu uyu wa kuragia ka message kana wandumeire njagure 1 2 3 mathi kuria maridi magicoka mwana wa brother yake agikwira mugithine akirwarira mugithine makimuingiria Voi na arahurukirwo hau pole mwana wa ithe witu wa kuria Dioni wa kuria Germany njugi atiriri ugo nugo mwana wa ithe witu Joyce gwathire wira-ini wake. Joyce alikuwa na kazi kubwa kule Voi akorwo ni mundu negera mbeca cia fruit 1 2 3 from there hakuyo kamundu kau muga ndiura mwageta kanagira indo town bam kubwa hando ndakura mundu wa ngai akwe kindu gitagwo discerning spirit. Tondu faruthi twaga discerning spirit we will mess up even with the good things. Ugo kohenio muthuri waku ni ngoma na witikie ni ngoma. Ugo kawirwa muthuri waku ni mumbani na witikie ni obanaga na ngoma arorete guthukia your marriage and your destiny. Ugo kothukio hakiri kanitha-ini korwo na discerning spirit. Mwaka undu gatige ngai tondu no okererwo kanitha. Mwaka undu kamene ngai tondu korwo na discerning menyo uyu ni kuhuthika arahuthika na kuhuthika mweri umwe thiku igiri na muturi ucoke nomo. So don't allow that situation nigetha ngoro yaku irugame na ihande undu ucio ngitondu baruthire ndona mathaa makwa mathirire no kwenda ikaithana this quote no quote undu wa gatatu ri wa kana ri ni kindu gitagwo fellowship with God. He kindu ugire atiriri andu maraheo favor yoka magatiga magatiga ngai magatiga ngwataniro yao na ngai makoiga ni uria maigite biashara location ni njega mathi kuria Hanoi makuga ni ice matiga ngai ni tondu aike no kana that fellowship, have a relationship with God, have that fellowship with God. Biblia yuga Enoch had a fellowship with God and he was normal. Undu ni gora batara mwaka wa 2024
wa mbere tuga ni grace ya Ngai. Grace tugire ni wega wa Ngai, tuga gwitikirika, na tuona kigo kiu thiini wa Korintho kiratwarana ati wega wa mutiko wega wa Ngai uguo tuhu nigetha ihinda ryanyu rĩa gwitikirika ri ni ndamuririkanie mutikana hetũko na ihinda rĩa gwitikirika. Undu ucio ungi ni kuihurio na roho mutheru, gutwarana na roho mutheru, akuhe discerning spirit, ote gukorana ma roho. Mwaka undu gathi kwa nabia maheni, mwaka undu kaingire ruo-ini, ndukareke family yanyu uri uguo tuhu. Undu wa kana tonga ni kindu gitagwo fellowship with God, gukona ngwataniro na Ngai. Mwaka uyu etha ngwataniro muno na Ngai, ona January ino kona mahinda maingi na Ngai, hoya maita maingi, thoma kiugo kia Ngai, korwo na mahoya, nyitana na Ngai muno nigetha Ngai ahote gugutongoria mwaka uyu. Baruthi ungiririkana twi haria andu anjigana ngari haria Koja ukehiurio nigetha ucoka nawe wari na marua ma gugera nginya long side. Na that fellowship iyo twatwarana ogwo for more than almost 5 years. Surely I can say God have been so faithful. God have been so faithful. God have been so faithful. Tondu that fellowship ni etumaga kugie na kumirania ogwo tomirania ngoro kauga atiri haya na kina no ndu fulani na no akinyanira the same wage fellowship na Ngai. Ngai ni athia kauga murato uyu wakwa ndari shati igiri, murato uyu wakwa ndari kiratu, ndwanyumagaragia tondu ndwari na kwa ndu gwa guthi wa mekaga sure tondu ndire gakari na no uri ndiga Nairobi ndakinya na no anyona ndahanaga ndina nginya muthenya moke njurie ni kindu ngata ihunjagia horo wa ma itisapotagwo wanjaririe nana maita matatu no wari serious koje twe na SD Garden na ni ho mwari wa ithu ucio itagwo muthoni arandirikanagia aranjira atiri no muririkane mwahunjagia gukiura na wanika niguo ndiarika ati tahunjagia gukiura niguo aranjira there is a time mlikuwa mnahubiri na kunanyesha na njugi atiriri ngwataniro yaku na Ngai nikio kindu kia bata muno makeni. Ndukareke mundurume kana mundu wothe kana mutumia agutigithukania ngwataniro yaku na Ngai. Bara cia kanitha itiga gutigithukania ngwataniro yaku na Ngai. Tondu last year ni twarithi muno oro andu aria bara ira ingi kanitha-ini makeherera Ngai, magera maundu-ini maritu, magera bara-ini tumandugu na Ngai. Undu wa muico eke nginyia hau matano ni kindu gitagwo the voice of God. Biblia uga nitukaigwa mugambo wa Ngai ugitwira thie mwena wa urio thie mwena wa umotho. Ni wigwa conviction reke njike undu muna, reke hingure kamburi tondu andu aingi irathimo ciao matigagwo magitetia Ngai makiuga ati ngari ira nini ingiagurire no kira matiamenye gukurana dispensation mugambo wa Ngai waria ndaikeo urekagiriria grace ya gwika undu ucio at that time. Haria ngani akite ri ni nie ndaguraga ndika Queen Esther akiruta testimony ndio twane ara ngari akiwe heri twarona tariri yake na Queen Esther tukwendete muno augire heri twarona tariri ari na kioneki miaka meiki 10 mithiru no riri kindu kiagire wina kioneki no nikiaga thauti ya Ngai wale mo ne gukinyukaniria na thauti ya Ngai at that time. Andu a Ngai angikohe kindu umenye thauti ya Ngai yehera ni thauti iri kwingi ngiingira ngoma ni ngoma wabe kuga mundu ni ahoire ngoma mundu ni arathukana mundu twambiri relationship maundu tari na bomba undu ugaga ni mayari ni ndatua matua ndikaga uri wathi kurani na mwiritu ukamwira atiriri na ni ukinjuria umenya ni ndari na mutumia akiura na mane moru ni mwaki wagu atera kuraiu agakwira nie ndi mwaki wakwa nie ndi ngoro ndi bomb were ni kurahuraga andu nie kuraga njuraga no muikatha ino relationship ri akambi gukwira na riu ni ciathire ciaikurukire ciakire atia tondu he kindu wate thauti ya Ngai wate thauti ya Ngai haha thauti cia ngoma ono ngingira thini wa relationship mutahikanetie warao andu aria arata mutumia uyu urenda kuhikia kana magakuheaga wrong impression waini akwariirie twari nake aguthire cuba ici ukambi kuga hapana acha no ngirora last year Baruthi wa thii ciakwa uingire uguo andu 433 ni relationship cio irathukire nigetha relationship itigathuke muorani ati contract you have a vision to ya kuhikana kuhikania. Number 2 witikire kuigwa thauti ya Ngai matondo Baruthi ndie kana rwaigwa biashara ukaiga biashara ya matumbi ngoma kambi gukwariria ukarora uria ungi uria arenderio ukarora maku kauga ke nguthere mu ukariko wari ukaigwa ngoma kwira wari abaida
ukayokera wĩra-inĩ ũkaũhinga. Ndogo rugo ngomendaga kaundu gothe wambia kaundu wate thauti ya Ngai akamejua no. Biblia yuga thĩinĩ wa thaburi, tondũ mathaa makwa mathire ngahutia hĩndĩ wengi, yuga thĩinĩ wa thaburi, sauti ya Bwana yacarisha yaara, icio yarithagia thwariga cia mĩgoma, yatũranagia werũ wa Kadeshi, ĩtũmaga kũgĩe na njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Na koguo angĩkũhe kĩndũ gĩgũtũteithia mwaka ũyũ, mũndũ wa Ngai, this is a prophetic word that God gave unto me. Tondu mutikaingire mwaka niguo ni turarutirwo rathi muingi na wothe urari wa Ngai tondu gutire ngoma turamathire no ngirora ciothe kuria turuga kwina viva ya Ngai nikuo kurarehe utugi wa Ngai nikuo turuga it is a year of the Lord, it is a year of acceptance, it is year of everything. No na togo guo wothe ri he maundu maria main key magutukua nigetha tuhote kwigwatira maundu maya mothe na ni hote uga undu wa mbere ni wega wa mwathani witu Jesu Kristo na undu wa keri ni kindu gitagwo gwitikirika na gwitikirika umuthi ni twamiaria na ndona andu aingi muno maruga tuhoere gwitikirika tondu mona kiria giathire ni gwitikirika na makemo ni gukura na mahinda ma gwitikirika thae mwari wa ithe witu wanyandikira njira ni nitakuja Thursday kesho nipaka mafuta tondu enyitagira mundurume atigagwo riera iguru matiganagira chat-ini ekoraga ajira mwari wa ithe witu Ngai akurathime no woka rucio tene muno. I need to have a time with you ngako kanitha thaa 1:30 thinacara na nuthu tomorrow nitaingia kanisa 6:30 but ihoya ria ngoro yakwa ni ririmwe Ngai witu aguteithie ukurane mahinda ma gwitikirika reke Ngai witu agutongorie reke roho wa mutheru wa Ngai oke iguru riako reke kiu ukiria the voice of God to be with you this year na wanyitwo ni utugi wa Ngai ni ugugukinyaniria kuria thu citangigukinyira ona kwina bara ona kwina ithuki ona kwina barafu ona kwina earthquake ona kwina volcano faruthi ni ukuigwa volcano ile igututhuka o indi na kwina ice ino volcano sitatoka mingi sana kutakuwa na a lot of accident kutakuwa na a lot of muyoro wa mai ni gukorwo na snow ni gukorwo na earthquake ni gukorwo na maundu maingi ni gukorwo na mirimo miritu but maundu maya nimo magugukua no kumathekerera uri mathekagira niguo Biblia yugaga tondu wega wa Ngai ni ugugukua utugi wa Ngai na maundu ma mothe mbere ya Ngai. Ngai witu aromurathima faruthi ona wewe ciugo ici irogukinyirira na ni cindeithie na ikinyirire andu aria angi tondu maundu macio ni mo Ngai arabatara nigetha tuhote gukinyanira mwaka uyu thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ketuhoe. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndagutire na ndagucokeria ngatho twanambia miaka gaturume ka uthingu na miaka karikira emiuru gukira uria twambirie twanambia na cioneki na kurathirwo no mwaka ukarikirira uru na maithori ugakua andu aingi tugate andu aingi iko igathira mawira magathira makanitha na bara nyingi Jehova lakini you told me Jehova othiwire andu akwa oyo mwaka ona ndatonda marathira ni mwaka wena maundu maingi muno no maundu matandatu ngwenda kuriyo wa mbere ni kindu gitagwo Jehova mwathani torio turaga muoyo wega waku ndahoera andu yaku Jehova reke maigano ni wega waku reke maigano ni wega waku reke wega waku makue o haria thu citangimona thiini wa biacara ciao thiini wa miturire yao thiini wa iko ciao thiini wa mikire yao ya maundu thiini wa maundu mothe ndahoya wega waku warikia kumakinyiria wega waku reke magenda gwitikirika thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu nigukugia na iko nigukugia na mawira manene nigukugia na kugacira nigukugia na gutherema nigukugia na gukinyanira thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndarekereria grace ya Ngai ya gwitikirika kuria twaregirwo kuria twamenirwo kuria mithingirwaga hamwe na ithuĩ kuria maruo na migambo ireanario ni aria makuire kana aria mari muoyo aria matutongoragia kuria turegetwo kuria mwaka warĩirio ni andu oru Jehova ni ahoia ngoma makirathira mwaka uyu oru ndahoera andu aku gwitikirika ndamahoera gwitikirika mwathani na tondu ni twaria uriku wa gwitikirika Jehova tuteithie gukura na mahinda tuteithie gukura na mahinda muthamaki wa riri tuteithie gukura na mahinda gaturume ka uthingu tuteithie gukura na mahinda Jehova muthamaki wa riri gaturume ka uthingu Jehova angikoya kindu gingitukuwa na gitutware kunene ni gwitikirika mwathani ndahoera andu aya Jehova mateithie gwitikirika aria me mabũrũri ma nja
matari na document mwathani ndamawera kumetekereka thĩinĩ wa office cia immigration arĩa me Kenya mendaga gũthiĩ na nja wa bũrũri ndamawera gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kira embassy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamawera gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũtonga ndamawera gwĩtĩkĩrĩka nĩ mbeca ndamawera gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa ihiko nĩ makũhikania arĩa mahikĩte Jehova na makahikania ndamawera gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa family ciao ciana ciao nĩ igwĩtĩkĩrĩka nĩ gĩthomo mĩtũrĩre yao nĩ igwĩtĩkĩrĩka ona makanitha twagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ndagũthaitha mũthamaki wa riri reke kũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa riri torĩa Ngai ũtũraga muoyo nĩ ndamawera discerning spirit maihũrio na roho waku mũtheru nĩ ndamawera thauti yaku mũthamaki reke maũndũ maya matũtongorie mwaka ũyũ naguo ũndũ wa gatandatũ Jehova onokorwo ndina ũhunjia mwathani matũra muoyo na gatũrũme ka ũthingu nĩ ime rĩaku rĩa wega Jehova mũtũra muoyo ũceragĩra arĩa wendete ona rĩrĩa metoro nĩ ndagũthaitha maũndũ maya matandatũ nĩ moranjĩrire njarĩria andũ aku nĩgetha Ngai ikorwo nĩ kiugo kĩa mwaka ũyũ and we prophesy that year 2024 shall be our year twaria gũtirĩ mwaka wa maithori gũtirĩ kĩrĩro tũkũrĩra gũtirĩ andũ tũgũthika gũtirĩ andũ makwanangĩka barabara-inĩ gũtirĩ andũ aitũ magũkua na ndege gũtirĩ andũ aitũ magũkua na earthquake gũtirĩ andũ aitũ magũkua nĩ tsunami gũtirĩ andũ aitũ magũkua nĩ heho ona kwaumĩra Jehova thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ COVID-19 kana mĩrimũ ĩngĩ ĩgũcoka mwathani ndĩkũnina andũ aku ndĩkũmanina gatũrũme ka ũthingu ndĩkũmanina mũthamaki wa riri ndĩkũmanina mũthamaki wa gũtĩo ndĩkũmanina mũthamaki wa thamaki ndĩkũmanina mũtheru wa theru ndamahoera marigicĩri mwaka ũyũ ndahoera ona barothi ndahoera ona studio ĩno ndahoera ona arĩa othe maratwĩrorera ndahoera ona arĩa othe arutithanagia wĩra nao arĩa othe endagia mĩgũnda nao ndahoera ona kanitha wa Gĩtengera na mwĩrĩ wa Kristo ona bũrũri wa Kenya ndũgũthinĩkana mwathani ũrĩa ũkorwo woya kĩndayaya ona kwagĩa mũihũro ona kwagĩa mbara na nĩ twahoya Ngai o muthenya andũ nĩ gũkua ira makuire andũ 15 ũmũthĩ nĩ gũkuire andũ angĩ Ngai iyo nĩ gwakuire o muthenya andũ gwĩka accident ira Jehova cukuru ũgbathi ĩyũrĩte andũ ĩgĩtwara ciana cukuru Isinya nĩwe ngĩreka Eldoret nĩ ĩroraga andũ 15 nĩ twarega roho wa gĩkuũ nĩ twarega roho wa gĩkuũ mwaka ũyũ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo tũtigũthika aciari aitũ tũtigũthika andũ aitũ mwathani tũtigũthika atumia aitũ na athuri aitũ tũtigũthika ciana citũ tũtigũthika acirika tũtigũthika arata mwathani ndagũthaitha wona ũru mwaka ũyũ mahithe nĩ ndamaneana na kũrĩ we nĩgetha ũmagitĩre gũtirĩ magũcokio me ithandũkũ nĩ twarega riboti cia cancer nĩ twarega riboti cia diabetes nĩ twarega riboti cia every kind of sickness thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamarigicĩria na ndamarathĩra mwaka wa kĩrathimo mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka the year of favor and the year of grace nĩ ndaria hinya waku mwathani nĩgetha Ngai megwatĩre irathimo ciaku meke maũndũ mega no matongorie hamwe na ciana ciao ona magĩcokia ciana cukuru arĩa matarĩ mbeca make a way for them nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũthingu mwathani ndũgatũtige Jehova wĩko hamwe na ithuĩ na ũgitĩre ciana citũ nĩ tũĩ ciathi gũtũngana na andũ metukanĩtie angĩ mahoyaga ngoma angĩ marongoragia mahinya tũtiũĩ arimũ no Ngai twaneana ciana citũ cirigicĩrio nĩwe mwaka ũyũ igitĩrwo nĩwe mwathani itikonywa drugs itikũhũthĩra ndawa nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũmagitĩra twaria hinya waku na ũhoti wa rĩtwa rĩaku reke Ngai ũtũre ũtuonekanĩire nĩ tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen and amen and amen. Wow. Thank you so much mwiroreri wa Farondi wa Thayo TV uguo niguo twambĩrĩria tabarĩra ĩno ya Wednesday muthenya wa ũmũthĩ tarĩki 10 Wednesday January na nĩ njũĩ ũngĩagĩrĩrwo nĩ maũndũ macio matano nĩguo tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ ũkũga nĩ kũrĩ Ngai ũkĩrĩkia mwaka amen. To God be the glory. Tondu mawega wa Ngai twaranĩte Farothi nawe andũ marigagwo waumĩra atĩ kibali gĩatwarana nawe andũ magwĩtaga wa devil worship agoera matiko understandaga andũ matiko understandaga tondu harĩa ũcomoragwo nĩ Ngai matigagwo magegete
matigagwo na ciuria moragia how did you make it ni moyo urendagia matumbi ni moyo urendagia smoky ni moyo urendagia mutumba ni moyo urathiurukaga ukihuragira andu nguo ni moyo nduri document ni moyo kwanyu mutihikaga ni moyo kwanyu mutihikanagia but reke ngwire gwitikirika guoka God change everything ndocio ngene gukorwo na thauti ya Ngai and roho mutheru akakuhe discerning spirit ukamenya the right time the right time to ya kuiga biashara the right time ya gwaka the right time ya kuigwatira thini wa muturire waku undu ucio ngi is having the voice of God in Jesus name mugambo wa Ngai ri he mutungatiri wi wa kuria online ine turu tawo mugambo na mutungatiri ungi wa kuria Kawangware waririo horo wa mugambo tondu andu ni marathie migambo eno ekahanana uigwa mugambo anga nita wa Ngai na tita wa Ngai ugatukanirwo gawa kwa migambo mingi muno ugatukanirwo ukarigwo ni uriku wa Ngai ugathomerwo Biblia na ti Ngai uria urakwira utiga kwihia ukauga cio tu wa Ngai sure ukauga cio tu wa Ngai pepo utiri uria wakwira ni gutongoga ni cio wa Ngai tondu rero ni gutonga ri nduri nginya kiria nduri gwika thaa icio urabatara school fees ndurabatara randiro utagire mugambo urakwira wige wira no ukwira ni gutonga Nabia mugambo wageria ukwira atiri iga wira ono kono akwendia juice ya maembe te ona wihokete Ngai iga wira nigetha okire wira-ini ucio wira mandabu ma Mombasa congera andu Nairobi urehe Mombasa ndogo na Ngai agukira wira-ini ucio na kwina uhuthu no guthi gwetha marori maria mahetukaga kuu nere nguira murigo uyu munjigire haha gitengera Jesu hageria andu madehe na Mombasa ndogo ukoraga andu haria no murinja wita murinja kana wita mutu and that's what God will bless you. God give you a discerning spirit umenye wira uria ukuiga marugire tamari tamari by the way ndi ndamenyire tamari ndathi kuria marinja andu manywa juice ya tamari maigwa hakiri cia hingoka kidogo ona mawade mo ga humura gwini wa sita godo nyamu iria chia endete kuhuthira na chapati na gathuburi henya muingie tagia ile huku mare murango tiga mushikaki baji sita go sita watia badafu na aga tizi menyane ndu ije yote siana baadhi tengeneza baadhi ona mutumia ucio aendagia mbeca cigana na ndamenyire cai wa kuguria urugagu togocira ndenda kuiga haka Ngudo Road ndenda kuiga Simba dishes haka Ngudo Road hapa Ngudo Road hallelujah ule rĩhĩnda rĩgere kũruta offering na ndikana mpesa yaku sawa ndo kijira ati faruti mpesa iko na shida hapana zilisharudi vizuri they are okay koguo uri raruta offering na buy mpesa ni 0710 180 200 0710 180 200 hiyo ndio namba ya offering ya kiugo giki kia muthenya wa umuthi kiugo giki gia gutongoria mwaka uyu wa 2024 kogwa ikone wetikirania na kiugo giki kirari uhoro wigie wega witikirika thauti ya Ngai roho mutheru na maundu macio mangi mothe twaria riu gwiciria no gitume offering gwatukira na 0710 180 200 mpesa cia sawa mundu witwo Penina ona Penina nigetha utesti na yakwa ungiona ni cioka nigukwira riu ngwire proceed ndo weke test nigetha cigekioria rikoguo thank you muno makiria na nĩ wega njire ndona hĩndĩ ndagweta konzari ndona andũ aingĩ nĩ moka inbox gwetia link iyo andũ aitũ kũrana mahinda konza ndĩgũkorwo ĩkĩhutĩka very soon I only have 9 plots left konza Thayo Gardens turendirie buroti makiria 10 twi holiday ona tutekwanirira tondũ andũ marathia makamenya ndeto icio magoka inbox na ũngĩhota oya igĩrĩ ukajokeria ngatho baadaye expressway ni ra extendwo guthie nginya Mombasa na ni approveto ndona irahuthira $3.5 billion tucigukanga billion yaga girima girima I don't know dika is it what $500 not billion $500 almost half a trillion na maybe she already to na cio tawni tu tu no 473 kilometers road ira extend nginya Mombasa kugu mudu wothi ugurite konza ambiriria kuhura ruhi riu tiga konza city
Riu kinya Mombasa Road yo yenyewe kwa maundu maingi muno mekuhinguka. By the way. Koguo okorwo ni ukwenda ka link kau thank you muno kuri aria marendia link yo. Please thikiriria ga video kau umenye maria marekega Konza City macoke mamenye Open University ri ni yambiriirie gwika admission kuri arutwo ri kuria mekure marathoma Christ University thiete na mbere na gwakwo gatagati ka maundu maingi muno building ino tuonaga nene ri no ino engi ni rarikire finish nyeregwo ino yari thi wayo ihana heka undu ihana KICC hau the undu hathondeketwo riu nayo niguo ihana hau na building yo theri digwici no one riu space investors ne mamibukite digo ginya Huawei milita da tuto hena mwaka mugima eka mathabu maku wega undu umwe njui ni ati this is the only digumita ati but ni investment ire ongagiria value na ihenya muno iria ngikuhe mbeca cia na ihenya onokorwo ndurenda gwaka niwe ngikuhe value na ihenya muno makiria ona gwaka kiwanja kiu nigegakuhe value nigegukura na ihenya muno wow that is it riu koguo no wega andu makimenye uguo nigetha mundu ndakana uga tutia mwerire mundu ndakana faruthi mutioire undu ucio serious tutia utekire serious now take it serious kiruthi kuna ikenio Konza fatakina taito agura ndugajokeria ngatho baadaye onokorwo no wagurite kamwe ungihota kuongerera even better no ni ukadirikana na ikorwo fiu ni ugurite Konza na no wende ka video kau guthikiriria ka no wende kugura no wambe wende guthikiriria ka video kau ngora inbox tha ici kwetukira 0798 008 008 na nigetha okorwo kiigua uhoro uri raheanio ni CEO wa ku Konza itana rikiriria ndimaririkani uhoro wake agogwetete kiha mugutha kia kiu kihaha 3.7 kilometers kuma Thika super highway mugutha iruirwo waimaruirwo tauni waingira service hena ola hau mbere utarakinya super mall hera mingirite oguo igathie mugutha turendia 4.7 million na ni 4.5 million na ni care ungiaka gya 50 by 100 jihoru na ni kiirigire wega na perimeter wall na ugukuriganie na hena mubunge wi hau na andu angi muno hena surveyor wi hau na andu angi muno andu moikaine makiri hau meigweta tondu ni kwa donga kono gukiri na itonga ngugwete Jugush comedian ikarago area na maundu mangi maigite gutira ngikugwetera haha turendia 4.5 million uhoro wegi uria ungiriha uguka inbox nigetha nguhe details icio ciothe akorwo ni ukuigua na ufatare kwenda kia kiu kihakuhi na Thika Road 3.7 kilometers kuma Thika super highway na patire nene gwikinya hau ni rami hari uraingira corrugation is around 500 meters or less hari uraingira corrugation about 4 to 350 meters to 400 meters no uraingira koguo 0798 008 008 yes wow Bokegana mahinda mega muthenya wa Friday turatungana kuria Gitengera na inya kamiri tutongoretio ni Bishop Ben Kenge na ageni ingi na faruthi wa thayo twako kuo tukihingura ikombe ria Ngai kuria Gitengera na ni wega njire ikaria Gitengera ikombe riri to kugira irio ni nginya kurehe irio inyuo murathimetwo rehei mitu ikombe-ini riri nigetha aria matari makona gia kuheo that's true ugo ni guguthiaga hatukaga hau hari korwo na mundu hau thua ora ndenda kuruta secretary kuria iguru aikaraga hau iguru kuria ne ngwirutira wira that is it bizire kwirutira ni chance ya murugiro irethwo
Kwasta kwandikwa muruti wa wira ungi uguo niguo chance cikwambĩrĩria kuonekana na mwaka mwerũ ũguo akorwo wĩ Nairobi kana harĩa hangĩ hothe ũri ikũmbĩ rĩu nĩ rĩrabatara mũtu nĩgetha andũ makĩone gĩa kũgĩraga koguo no waranĩrie na Pastor Ngaruiya thaa ici ona no mũtũmĩre cia bufa ta ithano uge mũndũ wa Ngai ĩkĩra bufa ithano hau nĩgetha buraidi rĩ twakũhingũra mũkahingũra gwako nginya kũrĩ andũ marenda mũtu by the way ndahatukira handero ni ikumbirira hingurwo nimete cukuru na ndoka magurui muthenya uyo twatidia na Bishop Ben Reverend Ben Korea JCM twaikarile muno and we were talking ni mundu ina ziru nene muno ya mwiri wa Kristo na rigo twatheka hau akeje atiriri turenda tutige twathondeka demu wana demu ni Tana River metu ikoga guku no gu supply tura supply rado na turatekeria Ngai ni agakorwo ajiria akarikia wira aigirite expressway. That's good. Na gari cia ici ingi cia igakorwo igikinyite tene koguo mundu wa Ngai tukinyete ne na ni njue Ngai witu ni agakorathima na gwika maundu mega tuki launch undu ucio na nigetha tukorwo na platform ya kundwikira mwega kabisa. Amen. Igwe wa moyo ati Gitaman apewe kazi Ikombi. Baboyo. I hope mwaka uyu Pastor Ngaruiya ni nguya thimo yakwa mwaka uyu. No roria. Ni ule Jose Mwihaki. Jose Mwihaki mwire ikoragwa ni ahore thaisi. Ni ahore thaisi ya. Ora thaisi Jose Mwihaki. Ameyo kwenda thina. Ora thaisi Jose Mwihaki. Thaisi ore ora te online. O ni mwaka mweru. This is a new year. Ndakwira thimo twina ici kwina thimo mwaka nduri kindu. Yeah. It is open. Ndarugirie kuria JCM. Turiwe mwaka nduri kindu ni woyo gikiraga. Ni woyo gikiraga. Wa maundu ma last year wekire. Wekire ni haku ni it's all about it. By the way, there is a 44 mwaka ule iroyo. Mwaka ule iroyo na ekira kuingira ha handu iraingira na thimo ni inya. Na ciothe ni mwaka ciona igitangatho official muthenya wa Friday. Yes. Tucemania muthenya wa Friday kuria Gitengera Kingdom Seekers Glorious Church hali ya thutha wa Eastmart Supermarket kuri we otawe directions no hure gukwa Farothi TV no hure Pastor Ngaruiya nigetha tukuhe directions gacemania ku tukihingura ikumbi riu ria Ngai na urucio gwako wi bakirathimo ona gutwitwa ria gwaka ikumbi ria Ngai that is being selfless ndureyenda ni urenda mundu ucio ungiateithike na urucio gwako wi wakirathimo no kirathimo muno makiria ni gwika guo. To God be the glory. Ndikoguo mundu ranguria ajira atiriri no wagwatu othe kone ni ici ciothe igasi tu stores itodo si handu private si handu private muno ajira we handu wagwa ikombi ungirade kire ya kuria saluni saluni ana spa mo nikenye ndarira hau aja au ngekoro kingiria ngimagana matatu ma mbeca ndabira mundu wa Ngai ni ndamureire gwa kendo mahone nigetha tutungatire Ngai na Ondo cio no turateithia nginya andu aria matari no hoti. Ndaugire ashirika gwitu othe aria me kanitha-ini. Mundu utari na wira ne turamugurira ture ya matumbi. Na kanyamwa ka guthi kwendia. Nigetha tutige o mushirika wothe in our church. He or she is working. No go no Ngai akurathima wira wa moko maitu. Ndiamerie mbeca itio ya gwate receive you are a drover. No nginya to support all the people. Na no nginya tunyite andu othe guoko. Na nejwe Ngai ni agwika undu mwega na tumwendete muno thengio no gututwikirega guku Farothi TV na thini wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Kitegela. We love you so much. Thank you. God bless you. Ungenda kuriha tabarira eno ithaa ria keri ithaa riria twina rio ria keri riria rihire tu no next week kuma uturithia ithaa rimwe kwego no wende kurihira ithaa ria keri nigetha ritigathire please make sure no woka inbox 0798008008 nituheanaga wheelchair na une turambirie kuheana diapers kogwa ikoro no uhote gutudonatira wheelchair kana diapers cia ndwagima no utwarithie kwetukira namba citu 0718 443333 0718 wari na secretary bitu umwire haria egucioya ona ungituma kuma nja wa bururi no tuguciamukira na nigetha tuhote kuhe andu aria maraci tukoretwo tukihoya wheelchair na diapers muno tukona ni wega riu tutu ndu ucio serious koguo mundu wothe urambatara kana ungienda gutudonatira diapers kana wheelchair kwandiria na mundu gwitwo Jane kuhetukira 0718443333. God bless you so much. Mugena mahinda mega. Subscribe nigetha ugakorwo uri mwe wa andu aria maramukira urore wothe turaheana guku. Bye bye. Happy New Year. Happy New Year. Amen.